Merry Christmas negwetekeria na njugio na Merry Christmas and may the Lord bless you and your family. Tafadhali litwara gari kahora mwana wito, we really need you tomorrow of course. Na familia yako onadana makwendete tutakwendithia family yako we kunogo mitabaine inoro na dake ndithia na familia yako Merry Christmas. Acha nifanye kazi kwa sababu nikikosa kufanya kazi January we will not eat. So Merry Christmas, mjibambe tena sana na ukirikana na turako negeria besoshia changamkia nini krisi thina wake dogego itwa star 236 star 2 nina ndio dago ya giridano kana giriko mwa ito dreda we the point sheke dogetagwo milioni mwanagri mwana matano mdenyo wa rosho kana milioni 3 tariki mwe. So wewe jibambe tafuta points onaduka rore besa ishishi yako Kenya mejuka na masini sifiti ndio tokea biririe ndio tabirie kidogetagwo live wacha nisikie era hina kati Dressed kwanza. Iko fiti? Satan dia datang, kau tak kenal dia. Kau ni gelari amado, mata renang dia. Oi jatan dia itu, dah yo babeli. Aye tabok ya luaka, ya serena siapa. Kena tahu mereka, dia akan nama gorong. Temo irati mereka. Jirene tuana patana koreana wepekio ire masino moke uwa inde doke torarege tega iwayambaga Gera nyoba kade era de naruo nare totora ganao wana gotire gai nenda mani yebori nere gutestere no kure online aduma na ma complain tu iguru muno rigera mundu itagotonia nyihi yake kidogo gita kidogo twende usizimi twende tu sawa ni online to beriria riu to fresh yani ngetharu matwire kana to fit
Yeto gake ndo getago rehearsals. Karibu sana Jeremano Kahagi. Ando ya mathio ya tukimagicira Merry Christmas. Twa mathio ya. Mere witu go star. Merry Christmas. No tugicera mathio ya ndo tutingeikara guku. Tugicera thaa ici tugaca next year. Tugathie next year. Tuwe bia. Akili muci. Mkaba. Wacha lakini tucheze nitasikia tu. Okay. Cheza. Kwa Facebook mniambie kama tuko fiti. Kwa mtambo niambie wewe unasikiza kama tuko fiti. Tena kero Sonic Christmas. Ay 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 ay. Jeremano Kahagi. Niambie kama iko fiti. Niambieni watu wa Facebook kama iko fiti saa hii. Kama iko fiti niambieni watu wa Facebook. Niambieni. Hede saitani date. Kodu atakimenyithia. Kunigereria maundu matari na umithio. Uijatane yetu. Tatu irio Babyloni. Agita borokia guoko Gisure na tha ciake Kiria tari negukue Tiga koina magoro Ndimwira watinikaga Njire netuganaga Bata no kugia na witikio Ire macimamuke Niwo inde tugitura ringi Ngai woyanaga Nama ndogitura ruo-ini ringi kuri Ngai woyanaga. I'm telling you muthene kuhonoka kihonoko honestly no nginya ndwirega kanitha ndeke akwira muthuri kundu ngiura nginya kwihariria Gami akanyumba gakwa na mau agatuike mucii Gikinya kwihariria Gami akanyumba gakwa na mau agatuike mucii Namo maua maruci Nanaraka na matua meigua-ini ni kuraraka Namo maua maruci Nanaraka na matua meigua-ini ni kuraraka Ando maonoke Mujie wajire Muruti aguteng'erera maundu eterera Ngai Niguo ndirikanaga Mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩonekaga Mujie wajiraga Muruti aguteng'erera maundu eterera Ngai Niguo ndirikanaga Mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩonekaga Mahũa ma rũci nĩmaraka na matuagwo mĩigua-inĩ nĩ kũraraka Mahũa ma rũci nĩmaraka na matuagwo mĩigua-inĩ nĩ kũraraka
Tuma watu wa Rosie. Thank you GK Maina. Moja Alois Kimona na Erica, how are you doing? Smart girl jana kuona tena sana. Tohonoke. Mama wa marosi. Nemalaka no matu wa migwende ne kuraraka. Mama wa marosi. Nemalaka no matu wa migwende ne kuraraka. Waite acia njeru thiga mawoi manahone na ihenya ya muririkane na hone wainu ya muhonie egi ogama wa baba na mami Romeo studio tika gututanga kama KMB Records, how are you doing? Merry Christmas. Okana otaitura reggae time nendele nindefe mangai wa matumanire ukiwa ndio komanina makirira kaye mwana ndio kimbao nokia makirira kaye mwana ndio kimbao nokia Favorito Melu Hala modo tiganirio Agolaira Ngai wakwa Jokia wakuna gekeno Jigwira Ngai Jokia wakuna gekeno Nakuona sana Mike Mbogo. Merry Christmas, how are you doing? Smart girl nje twatigia ndagika ithatũ tutorogie ithaa rĩa thaa 11 Ngai mathaa marathiĩ kũ ai no tene ndirĩ ndĩrathiĩ das mũthĩ gũkĩgũrũka ijoine wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa nĩguo Ngai ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere ũninĩre kĩgirĩko nakwĩra ma Dama 10:55 huko ni kwa Inoro FM. Good evening, how are you doing? Tabarani ashwa. Merry Christmas. Andwa kwa Michael tuona ne otuko. Andwa na Ikuru Citrus. Saigo gakafu inene nyina. Onono mairete wa maki. Odede alala mbaine. Ndo Ngai na mwethaga. Wetho moto wako mogithagia. Umwedia kirehema miwa Msaigwe ndeira kwa jethuru Ikwa kihiga kiahireire Wana nitoka kuga newega Odo tumanetie kuraihu Edo hito donabia Obereirie kihiga kiahia Wana nitoka kuga newega Odo tumanetie kuraihu Edo hito donabia Obereirie kihiga kiahia Smart girl jada kionira niko. Wanga yone smart girl je. Ai ndika muno rauga ati Ni oyo. ganeni. Gukira ukineana ni ndo wa Christmas. Reithagia tugondu twa jethuru. Akiona kihiga kiambia kuhia. Akuhĩrĩria mũgambo kiumaho. Ruta iratũ hande hatheru. Matio kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa
Mama nitoka kugane wega Nutumanetie kurayu Edo ito tunabia Abele ile kiiga kiayo Mama nitoka kugane wega Edo tumanetie kurayu Edo ito tunabia Abele ile kiiga kiayo Kama boy msafi na kuona sana smart girl Jen, good evening, how are you doing? Ndeka na idhato siya tigara dhai komine mwetu wa miro moro ni ngawa joroge Aigua Ndenda gutigane mo hakire ba Dige kyo hano getinda ugithioma serious Utumegane mekikaga Ega kwa dole mehokete Ngai Na kuoneke mutino ulie Ngai Afaka idura nyiki Sona mudu akiuru Akiuraga na tinde gwereherie Kwamenyeka kiurira midiani Ekuo kiiga kiaeleie Mwana nitoka kugane wega Itondo tumanetie koraya Edo ito tunavya Abele kiiga kiayo Mwana nitoka kugane wega Itondo tumanetie korayu Edo ito tunavya Abele kiiga kiayo Toka kugane wega mwana ni miondo wako kijithia Christmas Ona mwaka mweru no tukuona Ngai Dagika na imwe Ndirikana nituretha besa cia changamukie Krisi Tafuta pointi zako wa maito Yena ndirenda nguhete grisi ithano kana nguhe ngiri 10 asa Yena ndirenda wigire thini wa draw ya changamukie Krisi ya muthenya wa rucio Iria kaheana 1.5 million Kenya shillings Mudo gwetwo mucwe kiroko Na ungikia gaisi ori no akaheana tariki 1 January Imagine no ungia gaisi ciakwa Yene gukunegereria ciringi 5 ni sawa kana 10 ni sawa No ndirenda wa gaisi cia 1.5 Na gaisi niguo bati ukora ugietha points No wambirie inoro ni Jeff Kuriai kana ni SK Macharia kaundu kahotho muno makiria wona wanyita point ukaheo igana wona wagwa aja ukaheo point 50 tondu point ndicio ciothe tutirenda ciure turenda cicokaniririo hamwe nigetha ukorwo ukiamukira andu matumite ciuria nyingi muno makiria Gutira maitho makwa na iguru Akurire muheani wa moyo Tathegerera agite giaku twaranĩrie Iharĩrĩ Ngai ndakuhoya Itikĩra na marĩ gĩgũkinyĩre Batwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra Tũtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka Thank you kwanza tusimame hapo thank you so much 1 2 3 4 Tabeturugitha tabethomera mohoro na njira nguhi thanga 11 cia hwaini na handu wa gukorogeria mathanga nyambe njege mundu gwitwo jo nganga wa njoro kihibirania turugie na jingle ya Christmas acoke tuthome mohoro no rikane gwa changamukia Krisi uretha points na star 236 star 2 hash ni thaa 11 Mahida mega Mahida mega Mahida mega Christmas inona mwaka mweru Mahida mega Mahida mega Mahida mega mwaka mweru ena irathimo We wanna wish you a Merry Christmas We wanna wish you a Merry Christmas We wanna wish you a Merry Christmas Kumagoko Inoro FM We wanna wish you a Merry Christmas We wanna wish you a Merry Christmas We wanna wish you a Merry Christmas Kumagoko Inoro FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Inoro hwaine Thaa 11 cia hwaine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo
kuongerereka kwa marĩhi ma tigiti nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire namba nene ya Kenya arĩa maikaraga mataũni-inĩ kũng'athĩria thigũkũ ya mwaka ũyũ. Matatũ nyingĩ ciongereire marĩhi ma tigiti na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte namba nene ya Kenya kũremwo kũgomania marĩhi macio. Na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, aciari moigĩte mambĩte kũhang'ania na marĩhi ma bithi, makĩria arĩa maraingĩria ciana ciao mathukuru-inĩ ma secondary Januari ya mwaka mwerũ. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge niwe waranĩirie nao. Rĩrĩa mambura ma thigũkũ makuhĩrĩria, Akenya maumagaraga kuma ng'ongo na ng'ongo gũthiĩ gũkenanĩra na andũ a bamĩrĩ yao. Ĩndĩ mambura ma mwaka ũyũ mena ũtiganu, amwe makiuga matirahota kumagara gũthiĩ icagi nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na ngari gũkorwo nĩ ciambatĩrĩtie thogora wa ũthii. Haven't seen a surge as we normally used to see, though we are anticipating that the traffic height will grow day by day as we move towards Christmas. Normally we pay 1,000 one way, but currently they are charging at 2,000 one way. So if I go and coming back, that is 4,000, and that is transport only. Mathiĩte na mbere na kuga ona thengia wa gũkorwo nĩ marakũngũĩra thigũkũ, no marebanga nĩ ũndũ wa gũcokia ciana cukuru mwaka ũkĩte, makiuga aciari amwe ciana ciao ciĩtĩtwo cukuru iria irĩ kũraya na mĩciĩ yao. I focus on buying essential things, not luxury, things that I will require maybe in the kitchen, in my laundry, things that can run me now and a few weeks of January to wait maybe for next year to stabilize a bit. I have to consider twice before going there. Kugathĩkwo kwa magoti nĩ thirikari nĩ mamwe wa maũndũ marĩa marauga matũmĩte thogora wa mũtũrĩre wambatĩre na gĩkĩro kĩnene na gũtũma mambura ma mwaka ũyũ makorwo na ũtiganu na mĩaka ya nahau kabere. I think that I've been saving up from January. I think that is something that has helped me in terms of shopping, because now if I compare it with the last year it was a bit tough because there was no savings for the shopping this Christmas. Ene biacara nao marauga mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ, amu maracũngĩrĩria kũnyihia thogora wa indo nĩguo kũhũthĩria agũri mũrigo. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Tũingĩre Laikipia kũrĩa mwago ũrĩa ũkanagia na mambura ma thigũkũ ya Christmas ũthiĩte na mbere ũcokete thĩ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro. Na kũrĩa taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, aikari moigĩte indo cia kĩmũthingi itiragũrĩka, makĩgiritania kwambatĩra kwa mathogora macio na magoti marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Na tũkĩingĩra mwaka mwerũ, mendekithĩtie thirikari ĩthugunda mĩtaratara ya kũnyihia magoti nĩguo kũmahũthĩria ngarama ya ũtũũro. Maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbili. Ndekinyĩte thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu na kwaranĩria na aikari, no nĩguo matarĩirie wetagwo atĩa? Njĩtagwo Mũgo ta mũikari wa Laikipia Nyahururu. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũrathiĩ na mbere no tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ muoyo ũrĩ nda, nĩ tondũ rĩu rĩ maũndũ nĩ mahĩtanire, ti ta rĩrĩa tene, ti mĩaka ĩrĩa twakenagĩra na tũgakorwo tũkĩhota atĩ gwetha kamũtu ta kau gũtwarĩra ciana citũ. Ithuĩ rĩu no Ngai tũrahoya nĩ tondũ ciumu ũthiĩte ona mbere na gũcorota, nĩ tondũ rĩu ti kwega ona hanini, ikire no ndũ tũngĩkũngũĩra no tũcokeirie. Ndĩrona mũikari ũngĩ o gũkũ mũciĩ wa Nyahururu, ũrakũngũĩra thigũkũ ĩno ya Christmas na njĩra ĩrĩkũ? Ũrĩa tũngiuga mambura maya ma Christmas nĩ tũrakenera nĩ ũndũ wamo, no nĩ kũritũ mũno, kwĩna moritũ mũno makĩria. Ta rĩu ũngĩingĩra haha nduka woe gacukari na mũtu ũrakora nĩ goro. Tũngĩhoya atongoria aitũ magĩe na gũtũigua twĩta aikari a bũrũri ũyũ, tondũ ithuĩ tũmathurire, magerie gũtũrorera ũcumi ũyũ witũ nĩgetha tũgerie na gũkenerera. Ndĩrona mũikari ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu nĩ agũtĩra rĩtwa rĩake na twĩre thigũkũ ĩno ya gũciarwo kwa Yesu Kristo aramĩkũngũĩra na njĩra ĩrĩkũ? Wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Joseph Mwangi. Ũhoro wa kũgegania nĩ atĩ ithuĩ tũtirona ta gwĩ thigũkũ, tondũ ona thigũkũ iria ingĩ twanacerekea tũtirĩ twacerekea thigũkũ ta ĩno ya ũmũthĩ, tondũ thigũkũ ĩno gũtirĩ kĩndũ, andũ othe no kũrĩra mararĩra. Wathiĩ kũrĩ andũ a boda boda tũtirona customer gũkua tondũ customer matirĩ mbeca, koguo tũngĩũria uchumi tondũ nĩ wathire igũrũ mũno, kono kũhotekeke uchumi ũcoke thĩ na maũndũ macoke thĩ nginya maguta tũcokerio thĩ, no tuone ta tũngĩcerekea thigũkũ thikũ icio igĩrĩ itigarĩte, tondũ rĩu ithuĩ nginya na kũrarĩa nĩ tũrararĩa, tũtirona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndĩrona mũikari ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Hama, nĩtwo njĩtagwo Recho Wangui. Ũrakũngũĩra atĩa
thigũkũ ĩno ya Christmas wa gũciarwo kwa Yesu Kristo? Thigũkũ ĩno njuge ndirakũngĩra ũguo atĩ mũno rĩrĩa ngoretwo na maũritũ ũguo no nĩ tũragĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngĩmwendera thigũkũ njega ya gũciarwo kwa Yesu Kristo kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu. Njĩtagwo Patrice Simbili. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na ĩkũhũndũka na matũmo mangĩ wona cia thinacara nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Biashara Salama. Gitĩra biashara yaku na insurance ĩrĩa ĩkũgitagĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Tugikwamukira mahinda mangĩ nigetha tuhote guthie na mbere na uhoro wigie cervical cancer. Twina Dr. Wahome Ng'ayo uria ni gynecologist akoragwo the Women's Clinic Medical Center na ni umwe wa aria makoragwo mari panelist a CIC Insurance Group aria maturugamiriire na maugaga we keep our word. Dr. Ng'ayo tuthie na mbere na nigetha muthenya umuthi turore atiriri ni ate mutumia angihota kwimenya ena ndariri tiganite cia cervical cancer? Theki muno mo every year ugathi kona ndagitari mweri wa October niguo tuheanaga wa cancer muthimo riu ri murimu thiite na mbere ri na ndwathire kuna ndagitari ri na ndwikitwo pap smear ri ukumenya atia? Yes, reke tuge ndariri iria mutumia onaga cia gikori imwe ciacio mundu akuciikuona thina ucio kuri ndeto cia kahinda ka mweri cia githira no uhoro ucio wa thakame kuma tuthire urathira nuthiaga na mbere kana mwakinya gutungana na muthe mwarikia thakame ni roima icio ni ndeto imwe cigukwira guothe ti kwega. Kwanza muno thakame ungiona kiuma umenye kundu kuti kwega ni kwenda gucuthiririo nigetha mwe kwina thina kuigua ruo makiona na kimwiri ona reke tuge na njira nguhi murimu thiite makiria ri ni ukuigua ruo to mwiri mwathi na muthe ona utathiite na muthe ni ukuigua ruo kinaini na ni ukuigua mugongo makiria muno mugongo ni ho kuigua ruo ona guthi na maguru kaigua ciega ciaku ni iregerete uririkane tondu ni ndeto ya gutuma giko kiumena thakame ri ona mwiri waku ataukorwo na thakame nduri tondu you become anemic. Yes, ona ndurari warire ona uraitiro kana kuria irathi to ni urathi ukihijaga urathi ukihijaga uranyua mwiri hinya wothe. Riu uhoro wa kurora mwiri waku hana atia ni giko kiriko kiroima kana kina thakame kana urora tuo ni mugongo kana guturwo kinaini riu ugathi ukona ndagitari ukamutariria nigetha gutaurire hi ni thungi ndwaru kana hi ni murimu ucio wa cancer kana ni murimu gokonie nda mara na mono marware ona kana murimu ukonie ovaries riu nwego kona ndagitari ndeto icio no agweta horo wigi pap smear. Dr. Ng'ayo kiu ni githimi gia cervical cancer na githiaga atia? Wa muraguthi kona ndagitari ukwenda uthione ndagitari riria uwi nduri na kahinda githimi kiu gitingiruta wira wega kana giko kia kingirutwa gitingithima kionanie murimu riria wina wina kahinda ukwenda uthie wi muniaru ndagitari no uthie guthima kana kona ndwi na ndeto iyo ri ndetani agutariria kwira atiriri na maitho tu ni akuona ati murimu ni ukirite jano yake ya pap smear leo ucio kwenda kuruto biopsy kurigana ore murimu hana no akore hara stage 1 ora tugire ni agwikira kiga giaku gachuma ga gutuma one haria mbere haria cervix iri tute cells icio twitire squamous cells cikirwo ka slide kariho ta kuhaka gatumo kwi pathology na ke pathology agathome no cio no gututariria cells icio waruta hauri cina murimu kana itina murimu stage on stage jaga tonda chako cina murimu ni guthondekeka. Okay, thank you Dr. Wahome Ng'ayo. Tugigukurako tutaga thibitari reto the Women's Clinic Medical Center iri nyumba
itagwo 40 Suits gorofa ya gatano. Good. Na namba ya wabici ni 0733809086. Okay. Yakwa ni mwenyewe na ndimaidaga mundu angihurira thimu kusika appointment 0722514833. Guaga wabici yakwa na muhuko koguo ikahinda gothe no niguo andora mararora yeye maraugire if you're not online you're not on business. So how ni hoturi now CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Nina nijitagwo wa boy wa muturi ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Biashara Salama. Biashara yaku nĩ ĩbatiĩ kũrũgama wega onethereme. Insurance ya CIC Biashara Salama ĩragitĩra biashara yaku kumana na ũici, mwaki, na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ ĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa ngombo mũhũri wa biashara angĩkoma thibitarĩ kwa ihinda iraya. Tũma SMS na kiugo biashara kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703099000. Wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. Zimenishika na bado. So tatu. Kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado. Zimenishika na bado. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni maroya mweke uyu mahinda-ini mea ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho ni maramũririkania atĩ ni maheanaga ngombo cia biacara, ni makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Murimi Agrimix Nutrition Limited ni makureheri irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrũwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited ni amwe a arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio cina nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ ciaku ikarekia matumbĩ
manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia guthondeka irio cia mahiu ni hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegu cia cotton, limestone hamwe na nutritionist arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0745 222 999 kana 0741 230 047. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research onyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Thank you. Nĩ thaa 11:17 gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Good evening. Yarega kũthaka. Haya. Tũkĩrore mbĩru cia mũthenya wa ũmũthĩ. Niko na My Mobi kĩrĩa rekanĩra gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũkombera na tũguo wika ĩkorwo wandĩkĩtwo thirikari kana we mwarimũ kana we ndagĩtarĩ kana we mũborithi nĩ gũkombera kuma nginya ngiri ĩmwe nginya 20,000 na marĩhi no ũrĩhe mbere ũngĩenda na weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkaiwe na stress o yothe tondũ ũbatiĩ kũhihinya *531# nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩra wega mũno makĩria na to kwagĩra ũguo wa maitũ nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩ gũkũ we nĩ wore hĩtũkĩrie rũni rwaku ona to kwĩhĩtũkĩrie wa maitũ gũkũ ũmenye wega pio kwa My Mobi gũtirabata ati maratathi kana referrals kana kĩ ati nigetha ukorwo githie na mbere asa we mwenyewe no ore hitukirie rugano ruru ruothe ni tondu you are in control ubati kuhura *531#. Good evening ngomenyithia ciĩgiĩ rĩu thaa ici view sasa ati nĩ marakurehera ibindi cia ukuvururi-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku ukurabatũra kwĩhotanĩra na tugo wika kũrĩ na mbeca nyingĩ mũno 50,000 500,000 ani kũrĩ na milioni 2 cia kwĩhotanĩro urabatũra gũsubscribe kwa view sasa kũgerera paybill number ya 724,177 namba yaku ya thimũ nĩ account number yaku nĩ ũkwĩkĩra 50 wĩrore content na hau amũkire point 60 urabatũra gũsubscribe maita maingĩ tũrĩa kwahotekeka nĩgetha wĩrore thinema nyingĩ na ũkĩne mĩkĩa gwĩka atĩa kwĩhotanĩra nĩ njĩtĩkĩrie na gatereva nĩ BCLB license number nĩ 0000276 Inooro TV tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrugia mwaka muthenya wa gatatu Wednesday tariki 31 kure Quiver Sound Lounge Station na mwana wa Mwea rwĩmbo nĩ tu karigithio nĩ wendete ta Nicky Joe Murimi Nicky Joe Mike Murimi na kĩo kĩgoco kĩringithio nĩ Jeremano wa Kahage turugia mwaka tũcanjamũkĩte kure Quiver Sound Station mwana wa Mwea nĩ wakosemani na tangathi yaku wendete wakaridi wa Daisy DJ Mark George na MC Jorna tũgĩkonyore na kamode makuige kuo proper ni Wednesday no yũkĩte kure Quiver Sound Lounge Station mwana wa Mwea turugie mwaka mwagoyo ni ukamemerekio live thĩinĩ wa Inooro TV Inooro FM na view sasa kwambĩrĩria thaa 4 ciotko na wa maitũ ndũbatiĩ gũtĩra ona hanini na ũgĩthiĩ wa maitũ nĩ ũbatiĩ kũmenya rĩu ũbatiĩ gũthiaga na we go nĩ njĩra njega thũrime na njohokeku yokui na matereva mena wĩigĩrĩrĩki na ũndũ mwega neti customers nĩ maraheyo cashbacks wona mathi thabarĩ ciao na we go urabatara ku download peke yake kuma kure wa Play Store kana App Store ucoke utume na no utumeretwo Wigo kuri 2425 nigetho nawe ugikuo na kindu gitagwo ucamba kure wothe ratuthikiriria ngai wa mwene akurathime Merry Christmas na ngomenyithie to nginya otindi ugithi gwika kindu gitagwo shopping winogia sa na riu thaici ni urakimenya riu ni unyihiirio kindu gitagwo riri ma stress maige ni kindu gigwitwo Citizen Duka tondu wa urabatara kuthii kure kwa citizenduka.com kana download app ya view sasa ucagure Citizen Duka na tuguo wika urihire o hau ona warihira o hau na andu a Citizen Duka megukurehera nginya haria hothe uri agikorwo uko ni matura ma uko Nairobi ukuriha o shiringi 200 peke yake. Are we together? Merry Christmas. Inooro FM ona mburoka irete Inooro no yo era sinamu Inooro FM
muthenya wa rucio muthenya wa Kirithimathi riu proper because ni tariki 25 na riu muthenya wa rucio ni gukehotanira 1.5 million. Imagine thina wa Changamkia Chris ni kendira kura wa maitu atiri omo the other points ni ona ndire ndagunegereria ciringi ngiri 5 kana ngiri 10 ciake the point cia rucio 1.5 kana wethe point cia 1st of January milioni 3 ni ona ndire ndagunegereria ici bata no ikare mitambo-ini mucio agika draw omenye point ciaku cirathio na mbere na kwiongerera thini wa Changamkia Chris na no ndekunegereria mbeca nani cia gukumagaria na tikuga atiriri ati ingikuwa ngiri 5 kana ngiri 10 ati ndukehotanira thini wa Changamkia Chris yasa bado no rathio na mbere gwitara thini wa draw ya Changamkia Chris urario kireke othe muno makirio kaheo point igana wana wanyita kireke givatie na wana wago kaheo point 50 because all points matters a lot ovatio ko hinya star 236 star 2 hash jokerege star 236 star 2 hash nigetho thie na mbere na kuingira thini wa point shegie Changamkia Chris and I wish you all the best. Tuingira thini wa mugithi thini wa Kigosho Wednesday tuguthio uguo nginyagia thinacara ndagika 20 thinacara ndagika 30 hau uguo ndio turekererie mundu gwitwo Jeremani wakagienda sana. Nagira ine ande Jesu waririe ciugo ici nitoka murata wakwa ugienda tu twaraniri tondu nduguitwo nawe ratarie ta thĩ na ikinya nikĩo tumanĩtie haraya o tũgĩtanaga wathiomo tũhue kĩndegere gũtũ niĩ ngumbũrĩre mehia maku nĩ wega mwathani nĩ kũnduta hatĩka-inĩ ĩno na ningĩ kũndemera njĩra kũrĩa gũtararĩ na njĩra nĩ ũndutĩte hatĩka-inĩ nene ndĩraikĩtie nĩ arata na nĩ ũndeithĩtie kũmenya atĩ we nĩ ũnjiganĩte baba nĩ ũnjarĩire metha gatagatĩ-inĩ gathũ ciakwa anania mwathani Ndĩga tũracemanagia ndĩronaga ta tũrĩ aingĩ nginyagia kũhũrĩrwo thimũ ta yakwa ndĩrahurũkaga mũrata tũtirĩganĩte oka tũrũmanĩre kanyama tũkĩnyuanagĩra soda mũrata tũkĩaragia igĩrĩ ũgĩtwĩraga kũrĩa tũire tondũ tũtiĩrĩga gũkuona nĩ wega mwathani nĩ kũnduta hatĩka-inĩ ĩno na ningĩ kũndemera njĩra kũrĩa gũtararĩ na njĩra nĩ ũndutĩte hatĩka-inĩ nene ndĩraikĩtie nĩ arata na nĩ ũndeithĩtie kũmenya atĩ we nĩ ũnjiganĩte baba nĩ ũnjarĩire metha gatagatĩ-inĩ gathũ ciakwa na nkuambia waweru wa keyboard what you doing Gladys Squeezer what you doing ovyo wagataga mukarra what you doing wale wa Facebook live ni kodra thoma comments Facebook live na thimu yakwa dire DJ thimu omothe ando marore kura Facebook live nĩ harĩ mũndũ mwe waigire tuonia gataku tũkũmenye tũkĩmenye mĩtugo yaku na wĩ kanyoni mũthemba ũũ rĩu niĩ nĩ ndĩraconoka kuga we wĩ mũrata wakwa ona ningĩ ndĩraigua thoni makĩnjũria kũrĩa ũtũraga na ngĩmaranjũria no hinga nĩ moĩ marĩa ũnjĩkĩte nĩ wega mwathani nĩ kũnduta hatĩka-inĩ ĩno na ningĩ kũndemera njĩra kũrĩa gũtararĩ na njĩra nĩ ũndutĩte hatĩka-inĩ nene ndĩraikĩtie nĩ arata na nĩ ũndeithĩtie kũmenya atĩ we nĩ ũnjiganĩte baba nĩ ũnjarĩire metha gatagatĩ-inĩ gathũ ciakwa etagwo Jeremani kahage andũ a mathioya twa Mike Njoki baba Mburu Passage Gladys Squeezer na kuona tena sana Lazialis na kuona tena sana Turanagĩra ime ande Jesu waririe ciugo ici nĩ ndoka mũrata wakwa ũngĩenda tu twaranĩrie tondũ ndũgũitwo nawe ratarie ta thĩ na ikinya ningĩ nĩti kũraya o tũgĩtanaga wathiomo rĩu kĩndegere gũtũ niĩ ngumbũrĩre mehia maku ndingiumbũra
wega mwathani nĩkũnduta hatĩka-inĩ ĩno na ningĩ kũndemera njĩra kũrĩa gũtararĩ na njĩra nĩũndutĩte hatĩka-inĩ nene ndũraikĩtie nĩ arata na nĩũndeithĩtie kũmenya atĩ we nĩũnjiganĩte Ate uboranagĩra ndĩrekora ate anga nĩnjĩkĩte angagĩ no nginya ngakwĩra tũkaugũrwo kwa mwathani ũkanjĩra we ngĩkwĩra ngore ningĩ maũndũ marĩa njĩkĩte magũkoniĩ atĩ ndakwĩtĩria rĩ no nginya ũke ũnjĩre ndũragũagua ndũragũragua yani ndingĩũgũra ũke ũnjĩre ona tũgĩtigana rĩ ire ndĩ na baba wanyu umesalimiwa na umeambiwa kuna mtu kazini yako hapa Phyllis Gadhiro yeah my cousin first cousin uru baraka Hey papa ndiye mbere yaku inaiwa gukuya inakĩgirĩko kĩingĩma na mĩenya marĩko mĩingĩ nĩũndũ wa kiugo aratakwa tũine Ngai menyerera ngoro yakwa ĩkanonwo nĩ thũ ciakwa acio matuarara takwa gĩthekathekaga nao na mboragia ngakua rĩ mathike masaitani macio masaitani mathiĩ sana rĩrĩa mena thĩna wakwa mano kũrarĩrwo gĩanyio mataithĩke kĩraraga itarĩ toro umbe monaga karimũ tũine Ngai menyerera ngoro yakwa ndĩkanonwo nĩ thũ ciakwa acio matuarara takwa gĩthekathekaga nao na mboragia ngakua rĩ mathike maconoke mũno makĩria angĩ nginya no mendie mũndũ mbia kengire kwa twĩ mĩtambo-inĩ ũrĩa ngwendaga kuga no Ngai nĩatũgitagĩra ũrĩa Ngai mũnene Judasi atũire mũrutwo na mbatũraga na Jesũ marĩanagĩra nake na kũhiũranĩra hamwe no hĩndĩ ĩrĩa nirio mbeca agĩkĩmũkunyanĩra Ngai menyerera ngoro yakwa ndĩkanonwo nĩ thũ ciakwa acio matuarara takwa gĩthekathekaga nao na mboragia ngakua rĩ mathike marĩ othe akahage megũkũ nginya Sera nĩ mwana witũ ũcio othe nginya Nyambura othe megũkũ maranjĩra nginya Merry Christmas igũ ciĩtĩkĩra odi na mũrĩa mũtigia njĩra marĩa mothe manaria makwa pulo marĩa mothe manaria cokera rĩngĩ marĩa mothe manaria makwa ate marĩa mothe manaria makwa gũtirĩ ũndũ itamenyaga na ngarĩanĩra nao na nganyuanĩra nao ahũrũkia cio no Ngai no angitagĩra marĩa mothe manaria makwa masaitani gũtirĩ ũndũ itamenyaga na ngarĩanĩra nao na nganyuanĩra nao no Ngai no angitagĩra Ngai menyerera ngoro yakwa nĩguo Ngai
Ikana no melosi akwa Asio metuagara takwa Kithe katheka anao Nambaragia gakwere mbathike Tama ikumire mwaneka mirongo itatu na ĩmwe ni kwa Inoro FM. Merry Christmas and a Happy New Year. Yesu ni guciarwo muthenya wa utuku. Ni guciarwo ngoro-ini yaku. Ni guciarwo ngoro-ini yaku agikorwo nduri na wendani. Agiciarwo na tu. Tani kwa tutiraiguanaga na muzai. Muthe ndakorwo ndathondeka kimaundu kidogo. No atiga thondeka. Agiciarwo muci ucio. Ngai mutheri. Ngai mutheri. Tutarara ningi akora kuria kinyi kindu mieri 3. Nĩ mwaruke rĩngĩ nĩ mwĩraga kenge kana na ire mzai ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru no wĩtĩrwo ndene arata mabangĩte makũrage ona kana makũhukie magwĩkĩrĩre irio thumu no ũndũ wa ũiru wao ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno mũno no wĩtĩrwo ndene arata mabangĩte makũrage ona kana makũhukie magwĩkĩrĩre irio thumu no ũndũ wa ũiru wao tũcokere rĩngĩ ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru no wĩtĩrwo ndene arata mabangĩte makũrage ona kana makũhukie magwĩkĩrĩre irio thumu no ũndũ wa ũiru wao Ngai menyerera ngoro yakwa ndĩkanonwo nĩ thũ ciakwa acio metuagara takwa kithe ĩkatheka nao na moragia ngakua rĩu mathike Mike Njoki na kuona Dithlons how are you doing na mathie okorwo ndĩ kĩrabu ĩyo kiugo ingĩuga gĩtarĩ kĩega ngamenya watice kugo no nĩgetha gaciarwo ui ayayayaya ĩnĩ karaciarwo mũthĩ no nginya gaciarwo Joyce Kakas ni Kakas kana ni Sakas. Karibu sana mame. Guy. Kenny Nevas. Ekuisa. La Christmas, Merry Christmas. Tafuta changamoto ya Kristi ndio WhatsApp 23632#. Tafuta points. Gitwako yana besha kwa wewe ndio wa draw ya point. Ni ndio ukaheo besha bari. Yeah. Matũraga magatuthia makarigwo tũkoimĩrĩra ku nĩũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ona wamona mere ciugo ici nĩ matũraga magatuthia makarigwo tũkoimĩrĩra ku nĩũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩgũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo akwĩra ma nĩ ithuĩ twaigĩirwo tondũ Ngai witũ amuoya I'm telling you marĩtũroraga ũguo matagwĩtĩkia ake Ngai no gũtũrathima akwĩra ma matuko maingĩ nĩtwoete matuko maingĩ rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩgũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Nyambura wa Mbũrũ, how are you doing mommy? Uko fiti? Ũramatha mohoro, Metheview mwana itũ. Erwo nginya kahage kanini keo ya mĩtambo-inĩ. Aya, othe. Family othe ya kahage. Othe. Magena Merry Christmas. Othe. Wote, thank you. Siro mũnene na mũnini. Siro mũnene na mũnini. O kwanyu nĩ kũrĩ kanene na kanini?
kwina kage munene kwina kage munini kwina kage uke ito kwale Royce kanene Royce kanini Royce twara karaoke ugirio Royce kanene kanini sha nyaga kwale ko kanini na no karaira na karauga atinda gwitwo kanini twagereire ku yeitwa mahĩtũkĩire ona cio indo ici twarutire ku ona wamona mbere ciugo ici kũrĩa ciaria aitũ matakinyire Ngai nĩgũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa twamona mbere nĩ ithuĩ tũigĩirwo. Smart Girl Jeff, thank you so much. Good evening, ni aje na kuona tena sana saa Maina msafi wa Elementaita negua Did Lounska twende sana mwana wa Facebook live twende cha ewi wa marefe na irefe rero ende ya ko importwo Kederede inamurata utanaregi nakende tuiriritambo yete kindu kĩega kĩgoro ikamũtiga nginya ngoimaru inete kindu kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa irĩcakayo woerwo maya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Jaraba witũ ete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa irĩcakayo woerwo maya nĩ kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. nĩ mũkari amenyire maũndũ ũcio ndangĩmenya maũndũ maya aikangĩti tũmĩaka mũtumia ũyũ kidogo nake nĩ atigire aciaririe gakenge aĩ nĩ aya onda kĩmũhe ĩndi arora mũrigo Ngai mũtheri abiri wa marefu no nĩ ndĩramenya rĩrĩa twĩtuma nyonaga ũtheri mathĩna moka nyonaga mbĩago twigĩtigĩrai makania ciothe caitani ondaga na ta mwaki ĩndĩ ahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa irĩcakayo woerwo maya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Goco nĩ athũka na eterera wone rĩu ũcio nĩ Goco etagwo Wanjiru wa Goco nĩ wone kĩra nyamũ icio athũkanĩte na Christmas mood igũkũya maingĩ mwathani no nĩ ndaya ũnjikaragie gakinya gwaku ngaheo thũmbĩ gatũre nawe tene na tene ĩndĩ ahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire no waheirwo Zakayo cokere rĩu ahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo ĩkũerwo menya nĩ kĩndũ kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. nginya ũgekĩra hau Zakayo Luka inua Bwana inua Bwana inua Bwana inua ũkĩnjĩra rĩngĩ inua oka wambiri na Luka tu Wanini unateseka na ndani yako Yesu amekulipia. Wanini unateseka na ndani yako Yesu amekulipia. Watoe makofi atakataka hapo. Toa makofi atakataka hapo.
Jitiga kuwa baba nega tondu ni utui mbere uria ngui Ndacokia ngatho mbere yaku njuga nega turagoro uguo nani ndure ngicokagia ngatho ngoro ikenete nani ndure ngicokagia ngatho ngoro ikenete Getagwo Jeremani wa Kahage huko ni kwa Inoro FM ndani 11:41. Good evening and Merry Christmas. Buda mama yegaite kama makeria Sam Kush Kumana Kuru huko turona maajabu hapa kwa Facebook live. Harata kwane moyo udocio tondu muciaritwo na njira ugi mwathi wanyu na munene wanyu ndaturaga thina aturaga iguru ikaraga imumenyereire watho uria mwaheirwo ikaraga imumenyereire watho uria mwaheirwo Shwa mora. Andura tondu gakengene gaiciario kuria. Gaticiaritwo. Bado. We. Ithima giki kireke baba tukinyuagire ngoro ikenete tugikura na tukigimara kireke undu cio gagukenagia tutigairie kuigua karumbeta kajucu tuinuke tutigairie kuigua karumbeta kajucu tuinuke karumbeta uraigua we waika tacenjia rwimbo rũu we Niko cenjia rwimbo rũu we karumbeta mũraigua nau tacenjia rwimbo rũu very fast menya rũu no tumihonoke we cenjia rwimbo kwera kiraba we kwera kiraba tigairie kuigua mũraigua mwena ũu sinda ici ndireketie ikeno cia thĩ chuga sana aya chuga sana bro chaja etaina rũngeu oka kuri we Ngai wakwa baba ndohana mũndũ no ũkũnjigua ona ndarĩra mbere yaku no kũringwo nĩ tha ũngirie maithori ndoka kuri we Ngai wakwa baba ndohana mũndũ no ũkũnjigua ona ndarĩra mbere yaku no kũringwo nĩ tha ũngirie maithori we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩwĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩwĩiguaga mahoya na ũgacokia ndio we shuga sana Nada gũthiĩ kũndũ mwena ũraindirenda gũthiĩ na ria mĩago irĩ hinya na ndirĩ ati ona gĩa kũrĩa na kũnyonaga gĩa kwĩhumba nĩwe wega nĩ ũndũ rĩkũ ngĩrigai mbere yaku irĩ hinya na ndirĩ ati ona gĩa kũrĩa na kũnyonaga gĩa kwĩhumba nĩwe wega nĩ ũndũ rĩkũ ngĩrigai mbere yaku we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩwĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩwĩiguaga mahoya na ũgacokia Jaramba witũ Jaramba wa Jaraiti ũteithio wakwa wakuhe baba no ingĩteng'erera thĩna rĩrĩa ngũrĩra nĩwĩiguaga ndũrĩ wareka thũ ciakwa ithekerere ũteithio wakwa wakuhe baba no ingĩteng'erera thĩna rĩrĩa ngũrĩra nĩwĩiguaga ndũrĩ wareka thũ ciakwa ithekerere we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩwĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩwĩiguaga mahoya na ũgacokia Ajetoni wa keyboard na bonda pale ni ukayo Christmas bye Christmas kotida wewe tia pengereire rura wira ndia ajezo no asi arongoro-inĩ ho
ona kono wega kengeri na werekera kuma haya na ndiganiro kumaririka ni oro gichanga mukia Chris wa maitu tata points we na waigwa ndakira muno getha pio andu no maratuma na andu mendete ciuria nyingi muno makiria okoro wendete kuma ciuria ithano ni haku ni kubaya tafuta points bwana afadhali nikosa kukupatia hii pesa lakini tafuta points anagara kido they know star 236 star 2 hash joker regene star 236 star 2 hash at the point wa maitu Murata mwega unyendete Jehova Ngai murata wakwa ndaiũraga na ndaceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire nĩtũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩa mbarario nacio ngumo na wacinĩ ciaku Jeremano woza woza na daimu kimuno agire na karita ndio ndejaga karita koza ni kuonoka ona kwa ndio na karita wagai koza ni Christmas we dona thinda nducia kwa igatheka ikiũragia Ngai wakwa thiĩte kuo nĩmahumbagira tũnua twao Jehova Ngai ũkandũmbũia nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩa mbarario nacio ngumo na ũracinĩ ciaku Ngoga wa Njoroge asante Ngoga wa Gatanga thank you we mwana wa Mukarara God bless you sana huyu ni moto etagwo Jeremano Kahage mwenda kuri mwana wa Facebook mwana wa TikTok Jeremano Kahage igĩinyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna naragunyotanagia kwĩhumba gwĩtaga baba ũkanjĩtĩka nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩa mbarario nacio ngumo na wacinĩ ciaku. Thank you, Merry Christmas, Modo Betagwa. Masaria. Ajoliaki. Can you give me 12999? Chani angalia watu wa SMS. Muirore wa zero rate diario Mombasa. Ni agaide kemo na muirore. Agia na Christmas jet. Na family yake. Yes. Wadra wakage thank you so much. Kasu John akaye gotoria mwalimu. Ega de Joyce wa maneki na seruke haruko na. Algano kidogo waduire muthairi ireteragira ngoro yakwa niguo ndikatwo nĩ maũndũ gĩtũre ũiguĩte ngĩgũthaitha gĩtũre ũiguĩte ngĩgũthaitha ate gĩcokera hau nĩndacokera ũrĩa ndĩramenya Ngai mũtheri waduire mũgũthaithi ireteragira ngoro yakwa nĩguo ndikatũrane maũndũ gĩtũre ũiguĩte ngĩgũthaitha gĩtũre ũiguĩte ngĩgũthaitha harĩ ũndũ kenagia ngoro yakwa kamĩige kendete igatheũka kwaga mũnyaka thĩ ũcio ti ũhoro Ngai kwa baba tene na tene Ngai kwa baba tene na tene Wala munyakathe ate tioro Wala munyakathe Ngai ate Ngai nireke ndeone ucio munyaka wa imenistua wa ndiraigua ate kwala munyakathe ucio tioro ate Ngai ehunamite gĩthithi gĩkĩoneka ngoro-inĩ yakwa no gĩkeno njũrwo nĩ thayũ
wa kuoneka na Jehova Shalom niwe thayo wakwa na Jehova Shalom niwe thayo wakwa hari undu kenagia ngoro yakwa kameiya kenete gatheuka wagamunya kathe ucio tiho nigai kwa baba retene na tene nigai kwa baba retene na Amanya. Ate Yesu ni ahurukire. Ona tiga mu ne ndomereri ramakia. Gociria ndomereri ona ine tarikire muno. Kurikira. Ate hari ndo mwokenagia ngoro yakwa. Na ngaigua iganeire yakwa ndingeiganira. Sana ido. Ngoro yakwa mwathi nĩ gũkũgoca nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkaga tũrũmbũiũrĩrĩ irie gĩkeno nĩnduĩke kĩriga kũrĩ maitho ma andũ nĩnduĩke kĩriga kũrĩ maitho ma andũ harĩ ũndũ kenagia ngoro yakwa kamũiya kendete igatheũka magamunya kathe ũcio ti ũhoro igai kwa baba retene na tene nigai kwa baba retene wa ya iwe kuona wewe ni horo ringora ya gwire ate ire na ndu itaranyita atiriri ena ndu turaiguithanirie taina chorus iyo ine chorus tondu chorus iyo ngai turaiguithania kinene ate hari undu kenagia ngoro yakwa kameigo kenete igatheuka kwagamunya kathe ucio ti horo igai kwa baba retene na tene igai kwa baba retene na tene ati kwagamunya kathe ati undu ucio gakenia ngoro yakwa nekaiganira ni yakwa ndingiganira kidogo nginya tukiinana ati gari ndo kenagia ngoro yakwa kameiga kenete igatheuka au hange ndingeina magai kwagamunya kathe ati ucio ti horo ni igai kwa baba akene ukuthi haude hararu ndure gukuminyana nginyana magai kuri iguru muthani akajigura thani akajira abu ingiana tucizoyane tuna indo kuneo yana idaro riu ni mwana kienda kindu heithe etikitie ati ndangĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio gĩkĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Hapo sawa sasa, hapo ndio tunataka sasa. Mwalimu kuna nyota. Mwalimu comedian we mwega. Edith Ronska, how are you doing? Ukiwaga taka mukarra we mwega. Adam Wagura, how are you? Yele mwana kiaga kiene. Ni mũciari ũcambaga. Ukareke jage kiene. Mwathani. Ukanacambio nĩ ndũrĩrĩ. Irathimo ciakwa wĩnacio. Kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo. Niĩ ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ. Irathimo wĩnacio ciakwa. Kau nĩ kega. Imerirĩria me ngoro-inĩ makĩrĩa niĩ nyendaga na ũyũ wĩ mũtongu irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo niĩ ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Twende sana mutheni rwimbo tu ni Merry Christmas kihonoko Wednesday watu waokoke bwana gothi nani twarikia twigirire gocomo ĩrĩa mwana kĩaga kĩende nĩ mũciari ũcambaga ndũkareke njage kĩene ũkanacambio nĩ ndũrĩrĩ irathimo ciakwa wĩnacio
Ile ndĩrirĩirie thĩna kĩo Nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio Kau nĩ njũĩ Kĩdogo Tũthiĩ rĩu rũngĩ rũrĩa ũĩ Yaĩ gũtwara ũguo na rieng Rũrĩa ũngĩ njũĩ nĩ rĩrĩ Ũngĩingĩra guo kĩgoco kĩdogo Nginya ngakaba gwĩciria ũguo gũtwarithia ũguo na guoko Aici nĩ kũigĩrĩra kĩndũ Getha gĩthirikĩano katia mekwewe Atho ici ndacitũma Iwakwa Nĩũndũ wa ciama nene Ũningĩire Nĩũratũra kumagio Hĩndĩ ciothe nĩũndũ karu akue imano Mũkĩra icio Atho ciakwa Kuma nini wakwa Ndĩkuonete Wĩ Jesu Kĩabarari ũthemu mũthenya rũciũ Kinya Hena kaũndũ ndanoti Ndamũgĩeterere Kĩina gospel-rĩ no nginya ũkaringa kũmwe igũrũ No nginya ũkaringa Rĩu ndanyita rĩu reke tũine rĩu Haya voice Nĩngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa Nĩũndũ wa ciama nene Ũningĩire Ũrotũra kumagio Hĩndĩ ciothe Nĩũndũ wa karu akue Emmanuel Mũkĩra icio Atho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa Nĩkuonete Wĩ mwega Jesu Kĩabarari ũrĩ mũthĩ na rũciũ Akĩrĩ guo ndĩraigua kĩambatĩra rĩu Ambia kũrĩa kũngĩ tũmenyerete mũbulat No nginya wathiĩ ũbulat Ngĩgathiaga ũũ Ndĩtitina ndiũmene ciana ngora rĩmwe nĩngĩtigĩra ndaigua guoya na kĩorĩa waire nĩguo ndarire twananyitĩte guoko ngomĩrĩ mũkĩra icio Atho ciakwa ĩkumwo nini-inĩ wakwa Nĩkuonete Wĩ mwega Jesu Kĩabarari ũthemu mũthĩ na rũciũ Kinyate Ũguo tinambatarĩka Nĩkĩ kau gatarambatarĩka Karaini kau ũkambatia Kana tituone twambataragĩrio No nginya ũtinde ũkĩhaimba guothe Kinyate O nginya nyitwo nĩ roho kaũndũ kĩdogo Arata akwa matigire ũguo tũrora gũtirĩ mamwe ũkĩngeithie maragia na mĩhũ ta Judasi atĩ nĩwatigire wĩona mũkĩra icio Atho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuone wĩ mwega Jesu Kĩambarari rĩu mũthĩ na rũciũ Gatene Rĩu andũ akamwĩre maraigua ũkiuga Nĩ hao Watwana Nĩ hao Oka rĩu kamwĩne makauga atĩ Gwitũ nĩ kĩrĩa Kamune kĩrĩ mũciĩ Andũ a mũciĩ nĩ matinjanjaga Nĩmoĩ nĩ ndĩwaerekagia ĩ hau naho Kamune Mũrang'a yothe nĩmoĩ aya andũ mahurũka hau etagwo modani 1 2 3 gabada Shwa Thank you nĩ Ngai nĩ thinacara ningĩ kai mathaa marathiĩ kuna kuo mũthĩ mũndũ athiĩ ũhorerie na harĩa guo thutha kidogo ndona nĩ thinacara ĩtigarĩtie sekondi cigana ũna ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mohoro ma thinacara because naona mũndũ ũgwĩtwo Ng'awa Njoroge akĩharĩirie wega mũno makĩria no kamũira aingĩrĩte no wega ngũririkanie ithaa rĩu ndakũririkania o hanini igũrũ no wega ngũtarĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ wa maitũ tũgĩcokereria ũguo angĩkorwo ndũgũkorwo wĩingĩrĩte thĩinĩ wa draw yokoro na niona ndirauga ati kana ningũkũhe ngiri ithano kana ngiri 10 ni bata wa kwa mũnene makiri ni wigire thĩinĩ wa draw ino ya mũthenya wa rũciũ 1.5 million Kenya shillings ate point ciaku no cirathi na mbere na gwĩtara ũnũ kwendera kũririkania thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrahinya *236 *2 hash wĩkĩre ciũria kana ũcokie ciũria nyingĩ tondũ kwa ũtĩkĩka nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩthiĩ wega na tũgũthiĩ wega I wish you all the best ni no ngũnengereria mbeca kana jayo kũne but all the same ũrabata mũno makiri ni ũkorwo thĩinĩ wa draw tobe turogie ithano tondũ nĩ thinacara and from Inooro FM fraternity we wish you a Merry Christmas. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yenona mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega,
ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Thinacara cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria nĩ mathingatĩtwo metheme kũhunjia ũteti wa ũkabira gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Gavana wa kũrĩa Mombatha Abdulswamad Sharif Nassir oigĩte ũkabira nĩguo ũcangagĩra Ngai gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ. Arĩte arĩ mwena wa Kisauni, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria mwena ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratũmenyithia. Makĩria hĩndĩ ya magongona matiganĩte mwena wa Mombatha, atongoria aya moigĩte nĩ nginya andũ mehũge na ũteti wa ũkabira. Ũyũ nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha na nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM niwe Abdulswamad Sharif Nassir. Tunajua kuna wale wengine ambao kwamba ni wakabila, wale wenye kuongea lugha ya ukabila wanaitana kisha wanaongea ukabila, wanajazana chuki ya kikabila. Sisi tulifunzwa na baba Raila Amolo Odinga that the country is larger than an individual. Mwenendo wake nake mũmbunge wa Kisauni niwe Rashid Benzimba oigĩte atongoria a ũkabira matingĩtongoria bũrũri kuona matirĩ na maũndũ mangĩkĩra bũrũri. Athari yake ni kubwa sana. Kiongozi yoyote anayekuja na neno ukabila, huyo mkataeni, kwa sababu ni kama ugonjwa wa ukoma. Kiongozi ni yule anatakikana alete watu pamoja, si kugawanya watu. Mwenendo wake nake mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti akiuga ũteti wa ũkabira nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda na nĩ nginya a Kenya maikare marĩ maitho na nĩgetha mamenye atongoria arĩa marĩ na ũhoti wa kũmatongoria. Moja kwa moja hili pia linaashiria ukosefu wa hoja msingi na sera madhubuti katika vyama vyao vya kisiasa, na wanasiasa nao hutumia semi hizi kama kudhihirisha na kujipatia umaarufu badali ya kwamba wao walikuwa wana haki wajadiliwe katika sera na hoja ambazo raia wanastaka. Mimi leo hii sasa hivi nikasema ya kuinua mkono nione Mkikuyu, kuna Wakikuyu wako hapa. Nikisema ya kuinua mkono niangalie Mgiriama, kuna Mgiriama yuko hapa. Nikisema ya kuinua mkono tuangalie Mpokomo yuko hapa, Mbaluya, Mjaluo. Watu wameweza kuishi pamoja, watu wameuana. Utakwenda kufanya nini kata kizazi? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũndũrũme ũmwe nĩ arokire kũragwo nĩ mũingĩ thutha wa kũnyitĩkana akĩgeria kũgũtha thimũ na itũũra-inĩ rĩa Kokwas kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio nĩ ũmwe wa mbatũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia mũingĩ itũũra-inĩ rĩu na njĩra ya kũmatunya thimũ kĩa hinya mathaa-inĩ ma ũtukũ. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Benjamin Mwanthi nĩ akirĩrĩtie ũhoro ũcio akĩũria mũingĩ wĩtheme kuoya watho moko-inĩ mao. Hii njia kwenda Kokwas, iko kijana mmoja alipigwa na umati. Kijana alikuwa anajaribu kunyakua simu kutoka kwa msichana alikuwa anapita hapo kwa Prince, alafu wananchi wakamvamia, wakamshika na wakapiga. Pia tunahimiza wananchi ya kwamba mkipata mueleze polisi, tusikiwe sheria kwa mikono yetu, waje tueleze polisi, alafu polisi wataweza kuchukua hiyo jukumu. Tũtirĩhĩre kũrĩa Mũrang'a kũrĩa arutwo makĩria ma ngiri inya nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa mabuku wondi-inĩ ya Mbiri. Gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharo kũrĩa Mũrang'a nĩ ũteithio ũheanĩtwo nĩ MCA wa wondi ĩyo Bernard Iroiro. Mwerekera wa mathukuru kũhingũrwo Januari ya mwaka mwerũ, na aciari nĩ matũgĩrĩte ũteithio ũcio makiuga nĩ maũrĩtwo ngarama nditũ ya kũgũra mabuku ĩrĩa ĩramakũrĩire maitho. Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Wondi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharo nĩ kũmwe mathomo ma natharĩ makoretwo makĩgacĩrithio na njĩra ya gwaka irathi o hamwe na mĩcuha ya ciana. Nĩtuonete kĩguni kĩnene mũno kĩa mĩcuha ĩno, tondũ nĩtuonete kuma twamĩkĩra thukuru ĩrĩa twekĩra ciana wa mbere nĩ itheraga mũno na makĩria ikahota gũka thukuru mũno, tondũ mwana nĩ kwenda gũkena gũka gũcuha gũthaka na ciana na gwĩka maũndũ mau mangĩ mothe, na koguo mwana ũratĩraga cukuru ũgakora rĩu ningĩ nĩarenda gũka thukuru mũno, na koguo na njĩra ĩyo nĩtuonete nginya performance ĩkĩ-improve thĩinĩ wa macukuru maitũ. Nĩtuonete enrollment kana ciana iria ciũkaga thukuru cikĩongerereka. MCA wa wondi ĩno Bernard Iroiro wagĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa ahete arutwo matanyihĩire ngiri inya cukuru cia mũthingi mwena ũcio mabuku meta meharĩrĩria ma kũhingũra thukuru, harĩa tũraheana exercise books kũrĩ aciari aitũ arĩa marĩ na ciana thĩinĩ wa irathi cia kuma playgroup PP1, PP2, grade 1, grade 2 na grade 3. Ciana kĩndũ ngiri inya thĩinĩ wa mũthenya tũkorwo tũkĩmahengere exercise books iria cikoretwo tũgĩbanga kũmane nĩgetha tũmateithĩrĩrie thĩinĩ wa mũrigo wa mũtũrĩre ũrĩa twĩna ũma nĩ wĩikarĩire mũciari mũno, na tũkona tũngĩaga hihi kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria tũhota gwĩkora handũ mathomo maya makanarema
na rĩngĩ mũciari arĩ mũno gũthomithia mwana wake na bũrũri ũcio na kũu nĩkuo gũgũtũma bũrũri ũcoke na thutha. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra mabuku maya, aciari morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ mwana waga gũthoma. No twende mũno ona no tũhote gũkĩongerera ciana nyingĩ nĩgetha tũhote gũthomithia mangĩtũthomithirie ciana. Kĩgĩtuĩka nĩ gĩa bure no tũhote kuongerera ciana na ihote nginya gũthoma tondũ rĩu nĩ arageria gũtũteithia rĩu no rĩu tũngĩongerera ciana kuma haha thĩ nĩ kũhota gũthoma nayo thirikari atũnyitĩrĩra na kũrĩa igũrũ nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere wega. Rĩu ndĩrerĩte nyina atĩrĩrĩ ambĩrĩria kũgũra mabuku ma mwana no rĩu nĩ ndacokia ngatho tondũ ndikũgũra rĩu ngamũtwara cukuru na mabuku merũ marĩa ndaheo nĩ mũhecimiwa na ngagwa nĩ wega na Ngai amũrathe. No nyende thirikari ĩrore gĩthomo mũno makĩria nĩ tondũ ciana ona ciathoma irathi ũguo ona ciakinya rĩngĩ form 4 ukona mwana ni agire wira koguo ni tungienda thirikari nayo irore ciana muno irore githomo muno makiri. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinovia. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 1 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra na tondu nĩ turagwĩtire ũhoro wa thimũ mũthikĩrĩria no nyende tũranie atĩrĩrĩ thimũ ĩrĩa twĩ nayo rĩ ĩracoka ĩgatuonania tũhana atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthaka wa na thĩinĩ. Nĩ tũreanĩka mũno, nĩ tũraheana mĩbango itũ mũno. Thimũ ĩyo tondu nĩ ĩrĩ etiquettes nĩ tũracirũmĩrĩra. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Kanana, nyendelia mutu. Benga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio, moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Inooro FM ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM mweri-inĩ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima,
Kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wĩra nĩ maroya mweke ũyũ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho nĩ maramũririkania atĩ nĩ maheanaga ngombo cia biacara, nĩ makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria 100 kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndinĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. All right, stop.
Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka, ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Atiriri, mugoda waku ndwakiagira muno. Kiugo kia ng'ombe ni githeru, mugoda naguo hariirio wega, rugiri ni ruceheo wega. Kairongereire andu a wira. Acha, nenie mutumia wakwa na muruti wa wira umwe tu. Maheni. Niĩ ndĩronire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga lipa part na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Njĩrĩmani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ gĩa 5/100. No gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainũka nayo. Ũroire rĩkũ we? Niĩ ndĩroire Tila, na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter. Nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Cerera dira wa Steel uria wi hakuhi nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Ona kana ũhũre thimũ 0111 041200. Miliki Steel, yani STIHL. Steel. Inoro FM. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Thank you. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria gũkũ nĩ kwa Inoro FM ũcio wotuginota na tabarĩra nĩ ya show wajitagwo Joy wa Machere. Good evening, harĩ hothe ore, Merry Christmas you and your family. Ngai wa mwĩhoro kũrathima. Na rĩu kĩrĩa gwĩka tondũ ndenda kwamba gũka kũrekereria mũndũ gwitũ Njeremano arigithie kĩgoco kidogo, wona arĩkĩrĩria tucokererie niĩ nawe. No gwa kahinda gaka no wega ngũririkania atĩ kũrĩa gwachangamkia Chris andũ no marethera point. Na nĩ ũĩ ndatigaria ndagĩka 42, no if I'm not wrong, yes 40 apana, yes 32 minutes. Ndino ndeka ici 32 rĩ ndĩrenda wethe points na gũcokia ciũria nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Tabarĩra ya cũwa no wĩkaga nĩ njũgũna wa irimũ ĩka nĩ Fidelis wa Ng'ang'a. Okorwo nĩ Fidelis nĩ point 50 tondũ nĩ wagwa, korwo nĩ njũgũna tondũ wanyita tabarĩra ĩno nĩ yake nĩ point 100. Haya, ingĩaga kũnengera ngiri 10 kana ngiri 5 rĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya changamkia Chris ya mũthenya wa rũciũ ya Christmas ya 1.5 million. Ona winuke na mbeca ici kana weterere cia rũciũ point ciaku cirathi ciongereire, no kũrĩ na milioni 3 thĩinĩ wa mũthenya wa tarĩki 1 mũthenya wa Januari. So I wish you all the best thĩinĩ wa changamkia Chris yende tena sana. Ũrahinya star 236 *2 hash o rĩngĩ ũrahinya star 236 *2 hash ugacokia ciũria nyingĩ tũrĩa kwahotekeka. Twende sana. Wala mwana wa Facebook live reka nyingire jambo na ndio kadhaa. Totugataga itingĩkaria ũguo no igũrũ ritũ, cingĩmenya no tũrĩte atũnyitĩte, cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate, cingĩmenya ũrĩa tũtungataga, itingĩkaria ũguo no igũrũ ritũ, cingĩmenya no tũrĩte atũnyitĩte, cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate, acio matagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mbere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. I'm telling you, Ngugi wa Gatanga mũkara wao kabisa, ngeithĩrie njamba ya gwitũ ĩtagwo Tony Pianist. Ayona mashabiki kidogo makwela chirao Jire Samusoni tuere negwathire, matiwe tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, akĩrĩrĩra Ngai amũcokerie hinya, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio matagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mbere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ.
etagwo Jeremano Kage kuri muri wa Facebook kuri muri wa TikTok ne Jeremano Kage makwala chirao. Thank you. Aya, twende sana. Merry Christmas. Merry Christmas kuri mudo wetu Mureithi wa Kangara, patron Dr. Mureithi wa Kangara HSCOGW. Cha na memerekio vya Kenya na diaspora. Thank you today. Yemini eligambiro kusoka adirikanirie kugambe wega Emmanueli wa Ngai neodirikanite nekioni ndacoka kugambe wega era mwathani nitwacokia ngatho ni wega Emida toira tana waerikana kuoya na iromo niguguthaitha thuci yakwa cia nyona nacio ikajuria kayuro kagira ndibaitene atia ndingiriganirwo gucoka wadirikanirie kugande wega Emmanueli wa Ngai nindirikanite nikioni ndacoka kugande wega tucokie ngatho nĩ rwa gũkinyithire Christmas twakurehera mwago muthaka muno makiria wa gospel song, gospel music, gospel mugithi na Jeremano Kage Shamora mathaithana mbaria ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithie gĩaku wendo ũrĩ waroria gũthiĩ ona kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩrigarĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanirie kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega wekira baka bure ni rale hatia ale akidogo ake Christmas ni asiaro ngoro-ini yaku tutigana serious wageithio nĩ Mũirũrĩ wa Zirũrĩte. Thank you Mũirũrĩ, asante. Merry Christmas Mũirũrĩ. GK wa Maina. Aya areke ndo gospel ngo gatrere aha idea be Uigwa mainete ukaigwa ndo gospel muga aha Yome nitarakiuga otigia nini niĩ matire matũthika nĩguo tũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tũriũa tũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matire metĩkia atĩ twĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩoaga mbeũ ya Ngai ndĩone niĩ mbeũ ya Ngai ndakena nĩ karĩ wamenya na ũrĩa wakainarĩ Ngai macaria nĩ mũthĩ madũkũhakire ngwĩre ndĩkĩohete ngoro mũthĩ yetereire 26 boxing ndĩkĩhore serious ka nĩ tũkiuga atĩa Ngai woma nĩonete tũrenda gũtuĩka ciarĩndĩ wa asa no ũrĩte mũno matire matũthika nĩguo tũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matire metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai ina dakika 25 tu, ina dakika 5 kidogo hapa kule. Kamera atiriri. Wanyona ndathimĩtwo ndũkanjiguĩre ũiru ndũkanjiguĩre ũiru wanyona ndathimĩtwo ndũĩ marĩa ngereire ingĩgakinya haha ndũĩ marĩa ndĩrĩte ingĩgakinya haha ndũkanjiguĩre ũiru ndũĩ ndanarĩra ndĩthikĩire ndanarĩra ndĩhingĩrĩte ndũkanjiguĩre ũiru. Rĩu tũrarũga mwaka ũyũ ũngĩ andũ makĩmenyaga atĩ gũtirĩ kũiguanĩra ũiru. Nĩwe ũĩ
Owe. Era makenere kirathimo giaku. Itiguo. Batakioi. Kuri ugereire. Bagia na wera mwega. Ukajiguire uiru. Due maria dirite. Igira kinya. Due maria kereire. Igira kinya. Etagwo Jeremano wa Kahagi. Umakuya mono wa Kamune. Kamune Muranga kuria Kage. Ciana ciathoma wega cokagia ngatho nani ndũĩ marĩa ngereire ingĩgakinya ndũĩ marĩa ndĩrĩte ingĩgakinya. Etagwo Jeremano, one more to go. Aguririkanie ndigarĩtie dakika nini tupatiane pesa ya changamkia Krisi. Dakika 33. Twende. Kiumira rĩu stage. Umira munene. Umira star. Tara tumire atiriri. Wathani takirore wone. Ile ndoke jiete goro-inĩ rĩmwe wakona kĩrĩgĩrĩro ile ndoke jiete goro-inĩ yuhaga kũndeithia mwathani yuhaga kũndeithia mwathani wadiga ndirĩ wakũnyita wadekia ndirĩ wakũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderũ ikanagwe njĩtwo mũgarũ ikanagwe njĩtwo mũgarũ. Toni akenagia nĩ ũrĩa wambatagĩra hĩ. Toni yangu. Rũrĩra maithori mwathani nĩ ruo rwa ũroma ndeithagia kũrũgamĩrĩra ũhoro waithirĩirio iguũrĩria arĩa matarĩ kĩene iguũrĩria arĩa matarĩ kĩene wadiga ndirĩ wakũndeithia wadekia ndirĩ wakũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderũ ikanagwe njĩtwo mũgarũ ikanagwe njĩtwo mũgarũ. Nĩguo Ngai nĩguo nĩnjũĩ baba ndũkandiga nĩwe warĩ na ndungata iringĩ nacio tũũra-inĩ njĩhokeku twamatigire mathĩna-inĩ Jehova nĩ wamateithirie Jehova nĩ wamateithirie wadiga ndirĩ wakũndeithia wadekia ndirĩ wakũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderũ ikanagwe njĩtwo mũgarũ ikanagwe njĩtwo mũgarũ. Etagwo Jeremano. 1, 2, 3. Jeremano. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inoro FM. Thank you so much. Most welcome. Hena ndĩrenda kũgeithia mĩtambo-inĩ. Yes. Nginya geithia andũ Merry Christmas nĩ wamenya ingĩ akũgeithia andũ rĩu. Nĩ nĩ ũru. No njage nginya gwa kũinũka. Na nĩ ũru. Wĩta mũthuri. Wagĩte wa kũinũka. Ndakena mũno gũka gũkũ. Ngai akũrathime mũno. Mbere njokie ngatho. Niĩ ndaina gũkũ rĩngĩ. Inoro FM. Kagũteithia ũnginye kũrĩa ũtangĩhota. Na Ngai rĩngĩ gũgũtwara nginya gũkũ igũrũ kwa mũciĩ. Mane Ngai mũtheri. Ndakena mũno. Thank you so much for coming. Asante sana. Twakena mũno. Thank you. Family yaku yothe nawe mũtikige na Merry Christmas. Thank you so much. Wathiĩ Naikuru? Ndathiĩ Naikuru kũrĩa Citrus. Naguo ngĩinĩre andũ a Naikuru ndirakĩmenya nĩ magũkiumĩra mũno. Yes. Tũkĩine. Mageithie mũno no mere Merry Christmas. Thank you. Thank you.
Karibu. Na Koithia andu aingi muno tondu andu aria othe makujite ni magaithia ndihota kumageithia na raini. Na ndakigwa no ageithia my sister na my brothers. Yes. Na ciari akwa na twana twakwa. Wow. Magaithie muno ciana muno. Tondu no akigwa no marauga no marerutaniria. Piu. Haria itagukinya magakinya piu. Kinya Ngai amarathime muno na andu othe magie na Christmas njega ya kirathimo na mundu wothe utari wina cio ahe uria utari tucie na Ngai amarathime. Thank you. Ugena mhwaini mwega no githitha bari njega na ikuru no mageithie muno sana githitiguo. Thank you. Thank you sitagwo Jeremiah no kagi no tuma nake muthenya wa umuthi anawega ngurikani ndatigiri dakika 29 nigetha ngoro gicokereria ni kuga atiriri wa maitu ndoka na mbeca cichangamukia Chrissy ngunegere ciringi either 5,000 kana ngunegere 10,000 na riu haha ni uthiaga ni ndio kuhonoka ti umuthi ni guthiaga ati ni urenda gwiko kindu gitagwo kuhotana atondu ukire tene mundu ri kuingira tha ici ukona ni akuhota to ni acokie ciuria nyingi uko turara mundu ri wacokie ciuria nyingi ukira andu aria angi othe tukamunegere ciringi 5,000 kana 10,000 no kiririkane point ciaku na wagakuhota na muthenya wa umuthi muthenya wa ruciu kuna kindu gitagwo 1.5 million draw thiini wa tabarira ya kiroko na muthenya wa tariki 1 Januari ukahingurira mwaka na milioni 3 koguo thina mbere na gwetha point ona ndukamakio tene tondu ndina kunegerera ici 5 kana 10 wa maitu tabarira points hihinya star 236 star 2 hash na ngomenyithia mundu ri ukamwicokaga na uru muingi muno koguo giko ni kuingirite tene igira tha ici wethereke Netuva wa mathako safi karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gigi faida tupu twambĩrĩrie na kũmũrĩka maumĩrĩra ma ngucanio iria cirathiĩ na mbere cia gwetha njorua ya gũtarũkia Africa AFCON thĩinĩ wa mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere na gũtamũranĩrwo bũrũri-inĩ wa Morocco na kũrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ timu ya bũrũri wa Burkina Faso yakorwo ĩkĩringa timu ya bũrũri wa Equatorial Guinea na bao 2-1 bao iria ciabungwo nĩ George Minongou hamwe na bao ya defender Edmond Tapsoba ũrĩa wabunga bao ya ũhotani kũrĩ Burkina Faso ndagĩka-inĩ cia 98 na kũhotithia Burkina Faso kũgũtha Equatorial Guinea na bao 2-1 thĩinĩ wa ngucanio ingĩ iria cirathiĩ na mbere ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ bũrũri wa Ivory Coast ũgũkorwo ũgĩthaka na timu ya bũrũri wa Mozambique wona cihanda thaa 2:30 nacio thaa 5 Cameroon magwe kĩharo na bũrũri wa Gabon na ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wa Algeria ũrathiĩ na mbere na gũthaka na bũrũri wa Sudan na nginyagia tũgĩthiĩ rĩera-inĩ Algeria mauma mbere na bao 1-0 na mũthia tukimurika riboti ito ya mwanya ni ati kirabu gia Kenya Police kiria gikoretwo githaka thĩinĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL ni kirakorirwo na mwaka mwega wa 2025 na kuria kirahotire nginyagia kũhiũkia ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL na thĩinĩ wa ligi ya kĩmera gĩkĩ marĩ na baithano marĩ na pointi 22 thutha wa ngucanio 13 pointi 2 tu thutha wa kirabu kia AFC Leopards kiria onakĩo gĩthakĩte ngucanio 13 Robert Wamaina no ũratũmũrĩkĩra riboti ĩno ya mwanya ya kirabu gia Kenya Police. Kirabu gia Police FC kiandĩkithirie rekodi thutha wa kũingĩra ligi-inĩ ya FKF Premier League mwaka-inĩ wa 2021 na mĩaka ĩna thutha ũcio kirabu gĩkĩ gĩgĩcoka kũhotana gĩkombe. Kocha Etienne Ndairagije ũrĩa watwarithirie kirabu gĩkĩ nginyagia gĩkĩro kĩu akĩgweta ũhotani ũcio na kũkuruhania na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka athaki na ũtongoria wa kirabu gĩkĩ wata mahoya. Siwezi kosa kushukuru vijana wamewajibika, unaona wamejitoa vijana uongozi ambao ulisupport kila kitu ikianza kwa chairman Nyale has been doing a great job. Namshukuru kwa hilo. Pia nikipongeza nikishukuru na familia yangu kwa sababu wako behind me wameni support. Etienne yaugĩte ũhũthĩri wa athaki marĩ na ũmĩrĩru na ũhĩgĩrĩru kabira-inĩ ka magũrũ nĩ ũngĩ wa maũndũ marĩa macangĩire ũhotani wa kirabu gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa ligi. Sababu tulifanya ni part of your game. Tyson ni mchezaji wa timu na aliyeingia mchezaji wa timu aliyeanza alifanya kazi na yeye akaja kamalizia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kila kitu. Bingwa na kwanza ni baraka ya Mungu, lakini pia naweza kusema ni kazi imelipa. We want it, tumeiombea na tumelifanyia kazi, Mungu akatubariki mpatikane. Kulingana na kocha wa timu ya Kakamega Homeboys niwe Boniface Mbenzi augĩte ũhotani wa Police FC ni ũrehete thura njerũ kũrĩ gabira ka magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa
nieguciriirio na irabu iria ingigwika wega. Number 1, nataka kuwapatia Kenya Police kongole kwa kuweza kufanya vizuri msimu huu, kwa kuweza kufanikiwa kulichukua kombe la Kenya Premier League for the first time. Wameipatia very good fight, wamecheza vizuri, wamekuwa na season nzuri, na tunataka tuwapongeze. Wamekuwa competitor wazuri ambao wametupatia challenge kuweza kufikia hicho kikombe. Ona kohano guo timu ino ya Police FC ni irigite gucenjia kocha wao thutha wa kuigata Etienne na kurehe Dusan Stojanovic kuma bũrũri-inĩ wa Serbia thutha wa kĩrabu gĩkĩ kũhũrwo na bao 4-1 na gũcukithio kuma kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa irabu ngũthi gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Our fans, they have good direction how we are moving. This particular way, I want to into that train and to be in the same line, and we know what we was in the past. You are witness on the time what was behind us, and now I hope so that we will be in future also catch up the things. We can promise hard work, and we can promise we will never give up, that we always fight for what is our target and goal. Hadini haceceni hakuhĩ na Inooro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Asante. Uwe niwe kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tubo wa mathako na Inooro FM. Ona mburoka irete Inooro noyo eracinamu Inooro FM. Thank you. Idare nĩ rĩakũra na Merry Christmas nĩ dinasira na dakika 37. Good evening. No wega ngũririkania atĩrĩrĩ wa maitũ. Atĩ hena kĩndũ gĩtagwo My Mobi angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya. Ndũbatiĩ gũkorwo wĩna stress ati kama wewe utapata pressure, because now you know My Mobi nĩ ragũkombithia na to gũkombithia wife friend. No nginya ũkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Kana wĩ mwarimũ, kana wĩ ndagĩtarĩ, kana wĩ mũborithi, kana wĩ as long as wewe uko kwa payroll uko fiti. Na gũkũ ndũrabatara atĩ mathirĩ magĩkũihũrĩria maratathi atĩ gũkũihũrĩria rundi waku asa. Gũkũ nĩwe ũreihũrĩria rũni rwaku na ũgatũmĩra thimũ-inĩ waku tondũ kodi rĩ ndĩragĩtũmwo thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũrahihinya *531# oro rĩu na ũramara ũkombera kuma 1,000 nginyagia 20,000 marĩ namo no ũrĩhe mbere ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio wĩkĩte atĩa ũrũmĩrĩire. Are we together? Joy wa Macharia. Thank you. Na ngĩkora nĩ ũrabatara gũthiĩ gĩcai kana nĩ ũrathiĩ kana nĩ ũreka shopping, ndũkage stress ya gũtinda ũkĩnogia agana kĩ tondũ thaa ici twĩna Citizen Duka oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka na toguo wika ndũrarĩhio ona ndũrucagũra indo iria ciothe ũrabatara ũcoke ũrĩhire. Nao Citizen Duka rĩ makorera nginyagia gwaku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ maku ma Nairobi. Sawa sawa. Ona mburoka irete Inooro noyo eracinamu Inooro FM. Ndũgetikĩre gũthiĩ thabarĩ ciaku na atĩ ũkuo nĩ ndereba o ũguo aca kuo nĩ ngari cia We Go tondũ nĩ njĩra njega nĩ thũrime na nĩ njĩhokeku na ĩna ũkui mwega na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega na atĩ customers nĩ maraheo cashbacks wona mathiĩ thabarĩ ciao na kĩ na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425 nĩgetha nawe wa maitũ ũkorwo gĩkuo na ũcamba. Good evening, We Go, let's go. Joy wa Macharia. Thank you, Merry Christmas. Andũ a Kiambu, good evening. Nĩ ndona andũ makĩnjĩra Joy wa Macharia tũgwetereire kwa Michael, nĩ ndĩroka nĩ ũndũ wa Christmas. Watu wa kwa Michael Githunguri nĩ ndĩroka harĩa Rovers Park na kuja Inooro FM. Ona mburoka irete Inooro noyo eracinamu Inooro FM. Viusasa rĩu marakorera bidi ciao kũbũrũri-inĩ bidi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Gũkũ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 50,000, gũkũ nĩ kwĩhotanĩra 500,000, ona nĩ kwĩhotanĩra nginya milioni 2. Ũrabatara o subscribe. Sawa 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 sawa. Na toguo wikora subscribe kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ wa paybill number ya 724,177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ucoke wĩkĩre ciringi 50 nĩgetha wĩrorere content na toguo wika ũkĩmenyerera negererio point 60. Are we together?
na tugo ikora batara go subscribe maita maingĩ nĩgetha ũgĩe na mĩeke ya kwĩhotanĩra nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gatereva nĩ BCLB na license number nĩ 0000276. Good evening angĩkorwo nĩũrenda gũthiĩ Dubai, good evening angĩkorwo nĩũrenda gũthiĩ Zanzibar, good evening angĩkorwo nĩũrenda gũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ, ndĩrenda ũcerio nĩ View Travel. Ndũgetĩkĩre atĩ gũtinda hau atĩ ũgĩthiĩ atĩ twarwo nĩ makambuni o ũguo, aca twarwo nĩ View Travel. Kana unataka kujaza ndege, unataka kwenda Cape Town, Zanzibar, Qatar, thina View Travel. Ukirora batara no kumahurira thimo na kumandikira kwa WhatsApp ya 0703 254 ni ndikita kwa Macharia Ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM. Merry Christmas kumatha ici nĩ gwamũkĩra thimũ 2-3 cia Merry Christmas, but in the meantime no wega ngũririkania ndagĩka ici cia tigarari ĩndi kwĩrire nĩ kũũru gũkũ nĩ kũũru andũ othe makũingĩrĩte mbere angĩkorwo nĩ kũingĩrĩte mbere wachangamkia Krisi, it is about to go down. Kwena andũ maingĩra na bunjo nene mũno makĩria na nĩ ũĩ tondũ ndirĩ na itherũ ĩno no nyambe heane nginya ciringi kĩrĩa no nyambe heane ciringi 5,000 thaa ici twambe tweherie maũndũ maya ma kĩndũ gĩgwĩtwo wacha tuone no gĩtuone kana no tũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Wacha nione Alleluia.
siare Tomoinere Agekeno Hey, hey, shwa Yesu Nemo siare Tomoinere Hallelujah Yesu Roberto Kamuno makiria maidi ni mama Christmas because watu wanasherehekea nini? Etaka mdogo wetu Helen Mwangi Nemo siare Tomoinere Hallelujah Yesu Nemo siare Tomoinere Hallelujah Tobie ha mwana oridi Tobana Yesu mohara tene Yesu Nemo siare Tomoinere Hallelujah Yesu Nemo siare Tomoinere Hallelujah Thank you so much modo gwetu Helen Mwangi othe bekuma kuri mwana wako dogo gwetu Gatanga Roberto Kamuno makiria Yesu ni mushiare and a Merry Christmas maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Athi gũteta kuongerera marĩhi ma tigiti makĩoha thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Minister Murkomen kuruta mukana muhiu kuri onjoria a njohi cia ibango. Na ikaria matangi juja kwanjia kuwathania mbeca cia gwithondekera barabara mwena ucio. Wow. Kwani mheshimiwa mbunge wao waheshimiwa wanafanya nini? Tukuiga mohoro maya na njira dawa na ciada wega thaa imwe cia hwaini na ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you.
Uganganaga nyamuno nigetha itikire kuni ndroira wina nikio raigua njikaririe uguo na tondu ni anengereria disperse. Wacha pesa iende disperse, patiana pesa. Ate Grace Umane moye ono kawade Umane moshare Sorry, you cannot be ono kawade Umane moshare Nyebodha kama una makiria cia kanitha wa Catholic. Eni ni hinde ya mararaja. Tumatie mwalimu Jago ndoro. Nyedikira Merry Christmas. Thank you so much. Thank you. Kana yo nenye boys muno. Emwe mudo wetu Grace. Grace. Atirere ndiraina mundu witagwo Grace kana thimu ya Grace Wanjiru. Wene we Grace kana ni mwene thimu? Yes. Oh, wene we mwene thimu? Witagwo ati ni jitagwo Joy wa Mashire kwa mitambo-ini ya Inoro. Witagwo ate mwana itu? Ni amari kwa jitagwo Muigai. Muigai we mwana uriku? Muigai ndakuhurira tondu wa riri na wi manegene-ini kidogo. Ndakuhurira Muigai tondu wa riri. Ongerera thimu yaku ri. Ni kwanda wikire ciringi 5,000 ni waciona? Ana ndirorete. Bas, ongerera no hote kurora tukiaragia. No hote. Bas, hebu angalia baba yangu, angalia. Ni dona. Ndagutumira cia changamkia Krisi ukenerere Krithimathi yaku thiini wa mutambo wa Inoro FM. Na uthii na mbere na gukenerera mwago wa changamkia Krisi kuma kwa Inoro FM. Sawa sawa? Sawa. Thank you so much. Niguo? Niguo. Otana gikena ni 5. Ndakena. Oh, ni hari raigua kana ni kidogo. Sawa sawa, all the best. Thank you. Usioli. No menya rucio ni muthenya wa Thursday na rucio ni Krithimathi riwiria proper tariki 25. Ni umuthi dauma haha ndathi nginya imwe kwa imwe kuria kwa Michael kundu gwitagwo Rovers Park kuni kundini ndirararaja tukinira andu acio magikena ni undu wa Krithimathi. Kira gwika mwana witu ri ni kugia na Merry Christmas and you know I love you so much. Na Ngai wa moyo atume Christmas yaku ithakare na tuguthakara tuguika agie Christmas yaku ikoro ya kirathimo thini wa muturire waku. No ukorwo nduna kindu ungikenderera kigie Christmas no ukenderera ati mwathani akuigite moyo ti ati to akuigite uguo tuhu watu na bata nawe kiaciero thini wa ngoro yaku thini wa nimba yaku mugayana kire kinini mwina kio ndangi muno makire matari na kindu ona ki na tondu wewe nakio please share, let's share kire gwika no kugayana na nimba yaku nigetha nake akigwe mubango-ini mwega muno wa Christmas na toguo wika. Na ukihakikishe wa maito you don't drink and drive. Tafadhali kuwa na driver na driver urotagenyua nigetha agukue wega. Turagubatara next year gena waine mwega, waine wa Krithimathi, waine wa mararaja, waine wa Yesu gakege guciaro ni utuko araciaro utuko. Kom
Mokoni witũ nĩ mũciare. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro hwainĩ. Athii gũteta kuongererwo marĩhi ma tigiti makĩoya thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ mambura-inĩ ma thigũkũ. Minista Murkomen kũruta mũkana mũhiũ kũrĩ onjoria Joy Ibango na ndawa cia kũrebia na ikaria kũrĩa mwena wa Matangi Juja kwanjia kũhothania mbeca cia gwĩthondekera barabara mwena ũcio. Ona gũtuĩka athii aingĩ nĩ arĩa marauma Nairobi mokĩte na gũkũ na mĩrigo nĩ tũrabokera mĩingĩ mũno kuma na kũrĩa, ũguo wĩra ti mũru mũno. So we have officers distributed throughout the Republic of Kenya. We are keeping and we are on guard to ensure that these roads remain safe. You see, the moment yanyitwo akora ukonete milioni mbeca icio ciaku no ciekuhuthira kuiga bodi watura mention gũkũ wĩra wa ng'ombe twanjagia thaa 11 cia rũcinĩ nĩguo ikamagwo igacoka ikaheo irio na irio iria tũheaga thara ũtukanĩtio na hay. Tũrangia ataaramu a injini ya barabara marahete target ya milioni ta 30 cia 1 kilomita. So our target nĩ kũrĩci kilomita ĩmwe, tũgeciria wa Matangi nake nĩ gũgĩka kilomita icio ingĩ ithatũ. Da imwe cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa manini mbere ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Christmas makiri ma Kenya matinda thitĩnji-inĩ ngũrani makĩoya thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ na aingĩ ao nĩ macakaĩte kuongererwo kwa marĩhi ma tigiti aramati a ngari cia ũkui wa mũingĩ makiuga ũnyihu wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩguo ũtũmĩte tigiti wongerereke. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kirosho atinda akinyabara mĩhang'o barabara-inĩ ngũrani iria ikoragwo na ngari nyingĩ Kenya makĩerekera kũndũ gũtiganĩte mambura-inĩ ma thigũkũ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩwe watinda akĩrũmanĩrĩra na ici. Mũhatĩkano mũnene wa athii nĩguo watinda thitĩnji-inĩ nyingĩ cia ũkui gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kenya makĩhanyũkania na mahinda ndagĩka cia mũthia magĩtanya kuoha thabarĩ cia kwerekera icagi-inĩ nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas. Sasa nimeamua kukaa Nairobi na familia. Sasa hatusafiri kwenda mashambani. Sio na tumekosa pesa. Tumeamua tumalizie shule yetu hapa Nairobi kwa Januari. Kwenda nyumbani ni shilingi 3000 na shule pia watoto Januari inakuja watoto wanafaa waende shule. Sasa sahii ukienda ukirudi hiyo ni 10,000. Iceceni-inĩ nyingĩ cia ũkui gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi athii macũngĩrĩirio gweterera kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona marĩhi ma tigiti kwambatĩra na hakuhĩ maita matatũ, kuona namba ya athii yuma ya igũrũ gũkĩringithanio na ngari. Naenda Kapsabet na nilipanga 13 but sasa 25. Nyumbani pia wanataka kukula, school fees ziko hapa, sasa inabidi ukae 1 year ndio ukienda nyumbani at least yani umewasaidia juu. Ihinda-inĩ rĩu nake mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ atongoririe mĩhang'o ya gũthũrima mĩhang'o ya ũkui oro ũndũ ũmwe na ũgitĩri barabara-inĩ thĩinĩ wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru oro ũndũ ũmwe na icigo-inĩ ingĩ na kũrĩa gũkoragwo na mũhatĩkano wa ngari makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. We have officers distributed throughout the Republic of Kenya. We are keeping watch and we are on guard to ensure that these roads remain safe and secure. The next thing that should happen is for you to be taken to the court, and that's why we have brought the courts near. Rĩtana rĩgiĩ
uthaitiri na umenyereri barabara-ini no rio riteterithitio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto. Na kule barabarani, let's drive carefully, avoid unnecessary losses. Maya maroka riri ruhonge rwa uthaitiri na umenyereri barabara-ini NTSA rwikirite mukonde mitino ya barabara guthie na mbere na kuhanika guku bururi-ini makiria thiini wa kaunti ya Kakamega, Bungoma, Nakuru, Nyeri, Siaya, Kiambu, Nairobi oro ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ingĩ. Kũringana na NTSA, tarĩki 23 mweri ũyũ, mĩtino 16 nĩyo yandĩkithirio na ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 25 na kũringana na ũthuthuria wao wonanĩtie nĩ gũkoretwo na ciĩko cia wagarari wa mawatho ma barabara irakinyĩria 1,702 na iria irakuruhania ngari cia andũ kĩũmbe, ngari cia ũkui wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na cia kĩbiacara. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ona mũciĩ-inĩ wa Nakuru mathitĩji maingĩ gwatinda na mĩhang'o mĩingĩ athii makĩambĩka thabarĩ cia mũthia mbere ya mũthenya wa Christmas na matatũ nyingĩ ciatinda igĩtwara athii kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na gũcoka kũmanyitithania na ngari cia kũmerekeria icagi-inĩ ciao. Amwe na ũguo aramati a ngari icio moigĩte matatũ icio cirakinya cirĩ na mĩrigo mĩingĩ ĩrĩa nĩyanĩtwo yerekeire icagi-inĩ kuma kũrĩ andũ arĩa matanahota kũinũka. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nakuru Robert wa Maina uri na ũhoro ũyũ makĩria. Thitĩnji-inĩ ya ngari cia Molo Line gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nakuru ũndũ ũmwe na 2NK athii mahana ta njũkĩ mwatũ-inĩ othe maumanĩte na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngari iria cia makinyia ikĩhũndũka mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gũkwamũra jamu ya athii. Ũyũ arĩ Simon Ngigi, mũrũgamĩrĩri wa ũkui kambuni-inĩ ya Molo Line gũkũ Nakuru. Wĩra this time around ti mũru mũno ona gũtuĩka athii aingĩ nĩ arĩa marauma Nairobi mokĩte na gũkũ na mĩrigo nĩ tũrabokera mĩingĩ mũno kuma na kũrĩa, ũguo wĩra ti mũru mũno ona gũtuĩka nayo bei nĩ tofauti tondũ Nairobi nĩ tuongereire hanini no gũkũ nĩ tũtiongereire tondũ ngari irathiĩ empty cikagĩra andũ na kũrĩa nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa andũ. Gatagatĩ ka mũciĩ wa Nakuru thitĩnji ciothe cihũrĩte mĩrigo, athii magĩtarĩria mĩnoga ya gũtinda barabara-inĩ nĩ mũhatĩkano wa ngari kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gũikũrũka gũkũ Nakuru. Ũyũ arĩ ũmwe wa matereba arĩa maratungatĩra Kenya arĩa maraumagara icagi-inĩ nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ. Nilitoka hapa asubuhi kwenda Nairobi na niweze kuondoka kufunga gari mlango niweze kwenda kuchukua watu na traffic. Kwa hiyo barabara asubuhi saa 10 kulikuwa na traffic kubwa sana. Wakati nilifika pale kurudi at least ilikuwa better kidogo kwa askari walikuwa wameshatoka kwa barabara, na nashukuru sana kwa serikali kwa sababu wametuma maaskari wakuwa kwa barabara. Hiyo ndio imetusaidia kidogo. Kwa wale ambao tunatumia barabara pamoja, naomba tuwe waangalifu kwa sababu kuna wale ambao wajaitumia barabara, shida kubwa inaweza patikana hapo. Kũringana na Simon Ngigi akiuga marĩ na wetereri mũnene wa kũhinga gwa ciĩranĩro cia thirikari cia kwandandũra barabara ya ũraya wa kilomita 174 kuma itũra-inĩ rĩa Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu gũka nginyagia Mau Summit gũkũ Nakuru, akiuga ĩyo nĩyo ndawa ya mũhatĩkano barabara-inĩ ĩno. Nĩ magĩrĩire nĩ kwĩmenyerera mũno tondũ tarĩu kwĩna jamu ĩrauma ĩrĩa ya Limuru kĩrĩa ya Rironi Mau Summit nĩ gũtũteithia mũno bara ĩyo yathondekwo tondũ ona thaa ici ũngĩrora ngari nĩ irathiĩ gũgakorwo na jamu nene mũno. Niĩ nĩ ngũria matereba maitũ mothe makorwo na wĩigĩrĩrĩki nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire, na to ndereba cia matatũ tu tũrore kinya ndereba ciothe kinya personal. Nĩ ũrakora kwĩna andũ aingĩ kinya mũno moete ngari cia kahaya, rĩu ũrakorwo ũngĩona ndũĩ kũhũthĩra bara ũgakora nĩ akiri nacio nĩ ona marakirie ti jamu mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhũrana na ũrugi na wendia wa njoi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Akĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret orĩtie maciba amwe na anini ao kwaga kuonera maitho njori acio arĩa mathũkĩtie mĩtũrĩre ya andũ ethĩ. Amwe na ũguo no ateteire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũguni kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratũmenyithia. Akĩarĩria mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Murkomen augĩte atĩ hamwe na waki wa barabara itiganĩte, ningĩ thirikari ya President Ruto nĩrĩkĩtie kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũyũ na kuongerera atĩ mwaka ũkĩte President nĩ agũtwarithia tabarĩra itiganĩte nĩguo kwerera mĩtũrĩre ya Akenya.
Ile Bomas inajengwa kwa spidi yenye hakuna ujenzi mwingine umewajengwa kwa Kenya, na mambo mengi imefanyika. Barabara ile best road ya kutoka Modogashe iende huko wajia Samatar mpaka Ramu iende Mandera. All those roads His Excellency is building is because he thinking about the future generation. He's not thinking about politics ya saizi na hapa na pale. Kwa hivyo msimu wa Krismasi atusherekee Krismasi tu kwa sababu ni kawaida ya kusherekea Krismasi. Tuko na kitu ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante, kwa sababu kama nchi mwaka 3 iliyopita uchumi wetu ulikuwa unatofika, sasa imeanza kupanda na tunamuomba Mwenyezi Rohede Minister ucio yaugite ati thirikari iri na mibango ya kuhurana na njohi cia ibango orodo mwe na dawa cia kurevia niguo kuhonokia mbeu njithi aingi aria arauga ati nio makuguneka makiria kumana na tabarira iria thirikari igukorwo igitwarithia icigo-ini itiganite guku bururi-ini. As we go forward, we must make sure that our country is moving forward in the right direction. Kwa hivyo tuko hapa kuambia asanteni. Investment yetu ya security ya mwaka kesho tunataka nyinyi msaidiane na sisi, na mambo ya hii ya bangi, pombe haramu na hii madawa zingine unga na hii yote lazima tupikane nayo na tuondoe. Tuko tayari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Ito gitigana na icio ni ati gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kerie Badilisha ni athingatĩte mũingĩ wa kaunti ya kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mahiũ hamwe na mĩmera ĩngĩ. Oigĩte thutha wa kũrĩkia ũtungata wa mũingĩ wa ofici-inĩ oro mũthenya aharũkagia kĩratũ kĩa mũrĩmi na kũrika mũgũnda-inĩ wake. Badilisha arĩ na ng'ombe cia mahiũ kana ng'ombe cia iria, mahũa ma mbeniko, makorobia, kahũa hamwe na matunda ngũrani. Mwandĩki witũ Simon Ngure ni acereire gavana ũcio mũgũnda-inĩ wake na akaharĩria riboti ĩno ya mwanya. Mũgarũ na rĩciria rĩa aingĩ atĩ atongoria a gĩkĩro kĩa gavana matikoragwo na ihinda rĩa kũramata mawĩra mao kĩũmbe, gavana wa Nyandarua Kerie Badilisha nĩ ũmwe ũkoretwo agĩka o ũrĩa angĩhota kũiganania ũigĩrĩrĩki wake wa wĩra kĩwabici na oho gwake mũciĩ, kũrĩa ekĩrĩire ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, njũkĩ o hamwe na mĩmera ĩtiganĩte. Gũkũ wĩra wa ng'ombe twanjagia thaa 11 cia rũcinĩ niguo ikamagwo igacoka ikaheo irio, na irio iria tuheaga thara utukanĩtio na hay igathĩo maize jam. Rĩu icio ikarĩa rũcinĩ nigetha ciharĩrie tondũ nĩ icoka igakamwo thaa 5. Ta rĩu nĩ hĩndĩ cirarĩkia gũkamwo thaa 5 thaa 6. Rĩu ciarĩkia rĩu nona nĩ kũhata marahata mĩharatĩ nigetha icoke iheo irio ingĩ na igũcoke cicitware nginya hwaĩ-inĩ na hwaĩ-inĩ no igũ. Nĩ wĩra ekĩrĩire ũũ atĩ gũtingĩtuka tathũrimĩte ũrĩa mahiũ make na mĩmera ĩhana, akiuga muoroto wake nĩ kuonia aikari a Nyandarua atĩ marĩa akoretwo akĩũria aikari kũhĩmbĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi no mahotekeke Nyandarua. Nĩ mĩthenya mĩnini mũno ũrĩa ũtukaga itaingĩrĩte gũkũ, na ingĩkorwo rĩngĩ rũcinĩ nĩ ingĩingĩraga wĩra wa wabici tene, ndaumĩra no nginya nyingĩre gũkũ nigetha ndĩcione, nigetha tũteithanie na aruti a wĩra. Hangĩkorwo hena riboti yothe marona hihi ng'ombe fulani ĩrondũ we build them tukajadiliana. No nĩ wega mũno mũndũ gũkorwo agĩtukana na indo ta ici. Aruti wĩra mũgũnda-inĩ wake maugĩte atĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩake rĩrĩa atarĩ hakuhĩ nĩ ũndũ ũbataranagia wĩhokeku na ũmenyereri mũnene. Gavana ũrĩithia wa ng'ombe na ũrĩmi ũkoretwo wĩ vision yake, tondũ hwaĩ-inĩ ndangĩkoma ataingĩrĩte kiugũ kĩa ng'ombe. Na kuona ica ikuhĩ mĩmera ĩrĩa ĩciragĩrio ndĩngĩkũra kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra, arĩmi nĩ morĩtio kwarahũka na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ o tiga waru, na oho kũhĩmbĩria ũrĩmi ta biacara. Ĩno nĩyo Garden of Eden, atĩ twĩna matunda ma grapes harĩa marakũra, twĩna pomegranate ĩrakũra, twĩna avocado ĩrakũra, twĩna ndimũ, ona marigũ nĩ maragerio nakorwo gũkĩrĩo na heho. Haha ũkiumĩra nĩ ũkuona mũtĩ ũmwe handĩte wa kahũa. Kahũa kau ona gatirĩ gekĩrwo ndawa, gatirĩ kahũrwo kĩndũ, no mũtĩ ũcio rũigana ũguo wa kahũa. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe wa Nyandarua kĩrĩa angĩigua nĩ ekwenda gũkũria nĩ oke anyitanĩre na aruti akwa a ngirigaca. Ng'ombe icio cigĩtwo na harĩa harĩmĩtwo matunda ti makĩria ma ĩka 2. Koguo ona wĩna ĩka 1 nĩ ũkũhota kũrĩithia ng'ombe, ũgae mũgũnda, ũhote kũhanda apples, ũhande avocado, ũhande grape. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure.
thogora ya wendia na uguri wa ngari ni imwe ya biacara iria ciĩkaga wega muno kuria kaunti-inĩ ya Mombasa gĩcũa-inĩ. Indo ica ikuhĩ thogora ĩyo nĩ yambĩtie kũingĩrĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhenia agũri na kũmatunya mamirioni ma mbeca. Mwandĩki witũ Francis Madi agĩtũrehera riboti ĩno ya mwanya ĩgiĩ mĩkora ya ngari kũrĩa mwena wa Mombasa arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Kaunti ya Mombasa nĩ imwe ya kaunti iria cikoragwo igacĩrĩte muno maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria muno makĩria nĩ ũndũ wa gĩcukĩro kĩa meri kũrĩa indo ngũrani ciambaga gũkinya kuma mabũrũri ngũrani. Akenya kuma mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ o mũndũ agĩkinyia thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ ũndũ wa wonjoria, na imwe cia thogora iria ikoragwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno arĩ wendia na ũgũri wa ngari njerũ oro hamwe na ngari hũthĩku. Na haha nĩho wara wa ũici wa ngari wanjagĩrĩria, tũrĩa nĩme tũkĩhũtũrĩra agũri na ingĩ makoima na kũhũndũka na maithori. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, aici aya a ngari mageragĩra kũ na mahotaga gũkinyĩra atĩa arĩa maragũra ngari cia wanga na ngari ngũrũ? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũgũra ngari njerũ gũkinyaga ha akahenio agatunywo mbeca. Kwenda indo cia raithi kwanatũma aingĩ mekore moko-inĩ ma akungia wara kana wenda mete atunyani. Imagine tuge ngari ta Probox ici nĩ 1350 kana 14. Rĩu mũndũ egũka agakora Probox arerwo nĩ ekwenderio 800 agagĩkena mũno akona ngari nĩ ya raithi muno, na rĩu akambĩrĩria process ku communicate na mũndũ ũcio magakĩarangia akerwo ngari ĩyo rĩ rĩu ngari cio ciatigara igĩrĩ kana ona kĩra mbeca cia gũsave ngari ĩyo. Acio tu nĩ tũmĩci tũrĩa tũnini, tondũ rĩu ona wekĩra ta ngiri 20 kana 50 cia gwĩkomitio igĩrwo ngari rĩ gathimu no kũhorio gahora na gateo mbia cia kwikore. Tondũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ mabiũ egũkora he handũ hapostĩtwo agaposterwo ngari akerwo nĩ ũrĩa ũramwĩra biũ ũrĩa oĩ ĩno ngari yumaga 3 milioni, ũgakora ũcio ũngĩ aramwĩra atĩ ngari ĩyo nĩ 1 milioni, ũkona that's a big difference. No tondũ mũndũ enda gwĩciria ũguo enda kuonekenia thiĩ haha haraithi, wathiĩ haha haraithi ũgakora mbeca ciaku nĩ ciora, ũkorwo nĩ mita ĩyo yaku na ũkorwo nĩ kĩrĩa na ũkorwo pia nĩ ngai ũkainũka ũũ. Oho aingĩ manekora makĩheni igũrũ rĩgiĩ akaunti cia kũiga mbeca na kũrĩa maheagwo akaunti cia tũrĩa nĩme na thutha ũcio magatigwo na maithori. Agekĩra advert wega, gekĩra bei njega mũno na mũgacommunicate ona kana ndege agakũgĩra airport na ũkonio ngari nĩno rĩ na ũgacoka rĩu mũgakĩrĩaga na bei mũgathiĩ bengi. Mwathiĩ bengi akaunti ĩrĩa ũgwĩkĩra mbia rĩ ti ya showroom ti ya kũu ngari ĩrĩ, tondũ ona ũcio tiwe mwene ngari. Ũgagĩikara ofici wakĩra mwene ofici atĩrĩrĩ ngari nĩ atĩ agakũria nĩkĩ nĩ ndĩhire ngari ũrĩhire kũ akaunti ĩno, na hĩndĩ ĩyo wĩkĩrire mbeca ndũkariganĩrwo wĩkĩraga mbeca ciumĩte mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ katero ĩno nĩ nene. Thengia wa ekinaĩ aya gũcaithia andũ aingĩ ruo rwa macira mao magoti-inĩ rũiguagwo no mũgũri wa ngari. You see the moment yanyitwo akwa ũkonete milioni, mbeca icio ciaku no ciekũhũthĩra kũiga bodi ũgatũra mention akoraga rĩngĩ the culprit no karwe akaiga nĩ mũrwaru thibitarĩ na nĩ ekũbanji nginya marũa ma thibitarĩ no kenamo. Hamwe na andũ kũhenio na kũiywo makĩgũra ngari, mĩici ĩno no iyaga nginya ngari iria cirĩ na macini cia kũrũmanĩrĩra na kũrĩa ngari ĩrĩ kana kĩmonimoni tracker. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũigire Kiambu kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Matangi kũrĩa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu no wambĩtie mũbango wa kũhothania mbeca cia kũmateithia gwĩthondekera barabara ya Matangi. Maraiga nĩ marĩtie na ataaramu a mĩako na kũmenyithia mũigana wa mbeca iria mekũbatara gũthondeka barabara ya kilomita 6. Maigĩte nĩ kĩeha kuona makoretwo merĩirwo kana merirwo gũthondekerwo barabara ya mũthia wa mwaka ũyũ ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩra. Mwandĩki witũ Moses Ngigi nĩ ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na makaya maikaria cio Matangi. Mwena wa Matangi Junction nĩguo Royce Njeri atongoretie mũingĩ gwĩka harambĩ ya kũngania mbeca cia kwĩyakĩra barabara ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi. Makiuga atongoria ao nĩ maremetwo nĩ kũmĩaka na rĩu magĩthugunda mũbango wa gwĩthondekera barabara ĩno o ene. Ngĩrangia ataaramu a injinia a barabara marahete target ya milioni 30 cia 1 kilomita. So our target nĩ kũrĩci kilomita ĩyo ĩmwe. Tũgeciria wa Matangi nake nĩ gũgĩka kilomita
icio ingĩ ithatũ. Ona andũ acio maracangithia mbeca matigũtiga gũcangithia mbeca kinya ndeka ĩrĩa bara ĩkũthondekwo wega tondũ ona thaa ici rĩrĩa tiri ya mbere na tiri ya kerĩ kũthondekerwo bara design ĩyo tũthondekangĩrĩtwo design ĩyo mahinda maingĩ ũgokega kũrũrua ona yarĩ na rami yokire ya kũrũrua na ĩkagiraenda yamera marima thaa ici nyingĩ marokire makũrũria rĩngĩ no marima mathiĩte gwĩka kĩrĩa marauga matũraga meragĩrwo ciranĩro citahingaga na mũthia barabara ĩkaharario ũndũ ũrĩa ũtakoragwo ũrĩ kĩhonia gĩa gũtũra. Ndĩrokĩte haha rĩngĩ ngĩririkania county government nĩ matwĩrĩire rami gwĩkĩra December no tũramonire moka December marahararia barabara ĩno rĩu kĩrĩa gĩtigarĩrĩire no rũkũngũ rĩu kĩrĩa gĩatũma tũcoke haha nĩ gũkĩona ta marĩire taxes citũ twakiuga tũkĩambia thabarĩ ya kũmateithia kũhotithia getha tũkĩoneka nĩ mekũhota gũkĩigania gĩkabũ gĩa gũtũcokeria rami. Kĩndũ kĩa mbere mangĩanjĩrĩirie na drainage rĩu magoka na gũkũ bara igũrũ tondũ ũngĩrora ici bara ĩno ũguo ũthiĩ nayo ũguo maĩ marahĩte na kũu mĩena ya bara ngari ciroka cikĩingĩraga na kũu mĩena rũkũngũ ĩyo marekeirie takĩrĩ mwaramu akĩrĩ maiga ma Kware. Barabara ĩno ya kilomita 6 ĩhũthĩragwo nĩ makiri ma aikari a Juja hamwe na ahũri a biacara. Kumira kuga connect na Kimbori ni take a lot of time no ni distance kidogo sana ni distance nini muno hakuga ati ni urathi kuhũthĩra nginya ndagĩka 3 kaumira Kimo ũkorwo wĩna emergency rĩ ugĩka atĩa. Hii barabara yetu sana sana kukinyesha huwa tunateseka sana. Ĩno nĩ ceceni Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte nĩ kũhũndũka na mangĩ wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ.